Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. El Shaddai.
Neheragia ruongoro agevye Kigongona-ini ena ruo rwa ngoro ukimutirira gethithi kimwehereria ruo Jehovah no hotawa yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto
tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene wa ita niwe ndĩhokera nĩgeretie Jesu araukie umbĩte ũthingu taguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩohe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩnyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe
Neika memendo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matie Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
mutheru, we mutheru, we mutheru, Mwathani, we mutheru, we mutheru, we mutheru, Mwathani, we mutheru, we mutheru, we mutheru, Mwathani. We worship you, Jesus. Twagutia, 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 Mwathani. Ruci-ini rwa ũmũthĩ twagutia Ngai, twagutia, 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 Mwathani. Twagutia, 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 Mwathani. Twagutia, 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 Mwathani. We worship you, Jesus. Jehovah, we Ngai munene, we Ngai munene, Jehovah, we Ngai munene, mawiko makuu ni manene, Jehovah, we Ngai munene, we Ngai munene, Jehovah, we Ngai munene, mawiko makuu ni manene, nikio turaguthathaiya, turaguthathaiya, na nikio turaguthathaiya, mawiko makuu ni manene. Oh Jehovah, turakwambararia, turakwambararia, Jehovah, turakwambararia, mawiko makuu ni manene, na nikio turaguthathaiya, turaguthathaiya, na nikio turaguthathaiya, mawiko makuu ni manene. Oh Jehovah, we Ngai ũhotaga, we Ngai ũhotaga, Jehovah, we Ngai ũhotaga, mawiko makuu ni manene. Oh Jehovah, turaguthathaiya, turaguthathaiya, Jehovah, turaguthathaiya, mawiko makuu ni manene, na nikio turakunyihiria, turakunyihiria, na nikio turakunyihiria, mawiko makuu ni manene, we Ngai munene, we Ngai munene, Jehovah, we Ngai munene, mawiko makuu ni manene. Baba mwega, nitwakwambararia ruci-ini rwa ũmũthĩ, nitwagutia, nitwakwambararia gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe, we Ngai kĩhoti, we Ngai mũnene, nitwagutia ruci-ini rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Mwathani mwega, nĩ wega Ngai witũ, Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tũkũnyihiria ruci-ini rwa ũmũthĩ, nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhe wiki ĩngĩ.
ona gutuhe mweri ungi wa kirathimo ni twakwira ni thengio Baba amukira ngumo na ugoci rucini rwa umuthi twathengera mbere-ini yaku tugikwira ni thengio Mwathani ui Baba ni twagutie ni twakwira ni thengio ningi matano na mweri uyu Mwathani thengio ni hoti waku thengio ni tha ciaku Ngai richa maundu maria Mwathani andu magikorwo magerire mweri wena Baba no atuma tuone mweri wetano thengio ni tha ciaku ni twakwinyihiria ni twakwambararia Baba ui amukira ngumo na ugoci rucini rwa umuthi tugikwambararia rucini rwa umuthi hamwe na mwereri uyu Mwathani twanyitanira nake rucini rwa umuthi Jehova haririria ngoro citu meciria maitu ona migambo ino moko maitu Mwathani tuhariririe twahoya gucagurirwo nyimbo niwe rucini rwa umuthi tugithi gukwambararia rucini rwa umuthi Baba ui Ngai wa matu-ini twagutikirika mbere-ini yaku twahoya gutherio niwe Mwathani theria meciria maitu na moko maitu Mwathani nyimbo tungikwambararia Mwathani cirotuka gucenjia maundu rucini rwa umuthi ni wega Mwathani ndungata ici tunyitanage nacio rucini rwa umuthi ni wega Mwathani ni Baba blessing Ngai ni wega Baba Mwathani Ngai witu ni Apostle Ruben ni wega ni Pastor David Ngai ni wega ni David wa base Mwathani thengio na ni Mwathani rucini rwa umuthi thengio ni awa mamu Jehova Bishop Reverend Lecho akuria Baba ni twaguthaitha Mwathani meke wega Mwathani mambararie haririo mundu wothe Mwathani rucini rwa umuthi twahoya Mwathani rucini rwa umuthi twatherithia ngeno Mwathani mweri wa umuthi Mwathani mweri wetano Ngai tunaomba Bwana Jehova my Father mwezi usifanane na mwezi mwingine tunaomba anga ya kuabudu Bwana hata ya neno lako wakati Baba mzazi wetu wa kiroho anapeana neno lako Bwana tunaomba ukamtumia kama chombo Bwana maana wewe ni mwaminifu mtumie kwa chombo kama chombo kwa ajili ya watu wako Bwana ninaomba ukaandaa mawazo yake Bwana anaponena neno lako Baba mtumie Bwana akafikia watu wengi katika nchi na nje ya Kenya Bwana asubuhi ya leo tunapokuabudu Bwana naomba wewe ukaonekane ndani yetu Bwana tunaomba kutakazwa na wewe maana wewe ni mwaminifu Baba tunakushukuru na tunakuinua thengio ni hinya wako Baba tutigiriganio ni Bishop Jehova mwike wega no murathime no mwambararie Baba thengio Mwathani Jehova Ngai umuhotherete muno mothe bururi wa Kenya Mwathani mwike wega Mwathani ni wira ucio wothe wa mbere thiini wake muhithe thakame-ini yaku Mwathani Jehova Ngai ni twagutia Mwathani Jehova ni ndungata icio ciaku meke wega no mambararie Baba rĩrĩa mekwaria mugambo waku Mwathani reke Jehova Ngai mugambo waku kaiguĩka kũmĩhetũkĩra Baba mahũthĩre tondũ we wĩ Ngai thiini wa rĩtwa rĩaku itheru Baba rucini rwa umuthi tugithi kuigua kiugo giaku Ngai kwetukira Pastor David rucini rwa umuthi hararia meciria make Mwathani aria mangĩigua kiugo kiu ona aria mangĩigua nyimbo cia gũthathaiya twahoya Mwathani matikamenyere ta ũrĩa twanagũthathaiya ũtue mũthenya wa tofauti na thikũ iria ingĩ rucini rwa umuthi tondu wĩ mũtheru Ngai wa matu-ini aria maragerera maũndũ maritũ rucini rwa umuthi aria mena macira aria maragerera maruo Mwathani twa rucini rwa umuthi ũmahotanĩre twahoya meke wega Mwathani tondu wĩ mũtheru twahoya meke wega tondu wĩ mũtugi Ngai gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Mwathani maria ma mũndũ we ndũremagwo Baba aria othe Mwathani makwĩrirĩirie makuone Baba mahotanĩra Mwathani hotanĩra family ici Mwathani hotanĩra ngoro ici Mwathani na wale Mwathani makurongoragia na manaroho Baba ndugatikire matorio ni roho wa Saitani ndugatikire matorio ni roho wa nduma Baba reke Mwathani we wonekane thiini wao reke Mwathani umaruirire mbara iria ciothe Mwathani meri umahotanire tondu wi mutugi ni twagutia na twakwambararia thengio ni hinya waku thiini wa rĩtwa rĩaku itheru twacokia Ngai amen we ni uhotaga when you hotaga oh yes Jesus mare magamodo Ngai ni hotaga when you hotaga mare magamodo Ngai ni hotaga when you hotaga mare magamodo Ngai ni hotaga nitu ni hotaga Ngai when you hotaga
ũhotaga marema mũndũ Ngai nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga marema mũndũ Ngai nĩ ũhotaga Baba nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga marema mũndũ Ngai nĩ ũhotaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo rũcinĩ rwega. Nĩ mũthenya wega wa Tuesday Mwathani atuhete rũcinĩ rwega rũthererũkĩte ngoro citũ cina thayũ na cina kĩrĩgĩro kĩa muoyo na tũgakenera Ngai nĩ tondũ wa wiki ĩngĩ njerũ. Jehova nĩ atũrũgamĩrĩire na rwa ũmũthĩ nĩ Amen. Amen. Praise be to God. Amen. When you hotaga, worship you, Jesus. Mare magamono, when you hotaga, mare magamono, Ngai nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga maremaga mũndũ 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 Ngai nĩ ũhotaga Baba nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga maremaga mũndũ we nĩ ũhotaga maremaga mũndũ Ngai we nĩ ũhotaga Baba we nĩ ũhotaga maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga Ngai wako nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga Baba we nĩ ũhotaga
maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga twakwambararia Baba we nĩ ũhotaga maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga. Nĩguo tũroiga rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ahotaga marĩa maremaga mũndũ, gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩmũrema. We nĩ Ngai na atũraga igũrũ na nĩwe mũthamaki wa indo ciothe, nĩwe Ngai witũ ũrĩa tũbararagia na nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ mũthenya wa Tuesday, mweri ũngĩ mwerũ wa Mĩĩ. Nĩ tũragoca Ngai nĩ tondũ wa kuona rĩera rĩrĩ na nĩ tondũ wa riũa gũtwarĩra rũcinĩ rwega. Tũroiga Jesũ nĩ mwathani twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgongona gĩa Uthingu na Utheru. Ngoro yakwa ĩna thayũ na ĩna kĩĩrĩgĩro kĩa muoyo. Nĩngeneire Jehova nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, na ngakena nĩ tondũ nĩ ahonoketie na akandũgamia na akahe mũthingi mwega na akanjĩra atĩ mwana wakwa ndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe nawe matukũ maku mothe ma muoyo waku. Ũguo ngoro yakwa ĩkagĩa na thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro, ngĩmenyaga atĩ nũmĩrĩre njamba ya ita, nũmĩrĩire ũrĩa ũnjĩraga atĩ ndikae kwĩhoka, ndikae kũhana arĩa mehokaga mbarathi, ndikae kũhana acio those who trust upon chariots, but niĩ mwenyewe ngwĩhoka Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na ũrĩa wandũrire na ũrĩa ũnginyĩtie haha nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime mũno mũthikĩrĩria witũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgũthoma maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 5 kamũhari ga 20, ke tũigue ũrĩa maandĩko maratwĩra. Na Jesũ akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, ũthingu wanyu waga gũkĩra ũrĩa wa andĩki marũa ona wa afarisai, mũtigatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ ona atĩa. Bwana asifiwe. Atĩ nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, ũthingu wanyu waga gũkĩra wa afarisai na wa andĩki marũa, mũtigatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai ona rĩ. Bwana asifiwe sana. Ũthingu witũ waga gũkĩra wa afarisai na waga gũkĩra wa andĩki marũa, tũtigatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ njũĩ kũrĩ religion ingĩ ũngĩmũkora hĩndĩ yake ya gũthi mahoya nĩ kũhinga mahingaga nginya wĩra wao, makĩmenya atĩ nĩ mahinda ma mahoya. Wee no ũhinge wĩra waku nĩ tondũ wa mahoya. Wee nĩ ũkoragwo wĩ mwĩhokeku mahoya-inĩ maku, nĩ ũkoragwo wĩ mwĩhokeku kwĩ Ngai, nĩ ũkoragwo ũthingu waku nĩ ũkoragwo ũkĩrĩte wa afarisayo na andĩki marũa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũndũ akũruma we nĩ ũharakishaga kũmũruma, kana ngoro yaku nĩ mũrathimithagia ũrĩa maandĩko matwĩraga, do not be overcome by evil but overcome evil with good. Ngoro yaku nĩ ĩrĩgĩrĩire gwĩkaga beyond capability ya mũndũ wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuga ugaga ndĩtona mĩromo, ngoro-inĩ kũiyũire waganu, Jesũ nĩ abatairio nĩ ũtheru. Nĩ wĩmenyagĩrĩra ngoro-inĩ yaku, ũthingu waku ũhana atĩa mbere ya Ngai. Wahota gũkorwo wĩna ũthingu waku we mwenyewe, wonaga we wĩ mũthingu harĩ maitho maku mwe wenyewe, no Ngai akũrora ndarona ũthingu ũcio na hanini. Maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, we be perfect just like our Father in heaven is perfect. Nĩ tondũ oirithagĩria mbura yake arĩa ehia na koiria mbura yake nginya kũrĩ arĩa thingu. At the same time, he is a perfect God. Ekaga maũndũ make na perfection, tondũ we nĩ arũmagĩra ũthingu ũrĩa wake. Na by the Bible says that righteousness and justice are the foundations of his throne.
tukerwo o uria we mwenyewe oirithagia mbura yake kuri aria thingu na aria ehia ri, ona ithuĩ we be perfect just like our Father in heaven is perfect. Ni wendaga aria makwendaga kana wendaga nginya aria matakwendaga? How much more ungithie kuonania uthingu waku wi thiini wa Mwathani? How much more ungihota gwika gukiririria uria Farisayo mekaga na andiki marua? Toko uhoyaga nigetha andu mone ni urahoya, kana wikaga wega nigetha andu mone ni ureka wega? Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko Yesu aratwira ati uthingu witu waga gukira wa Afarisayo na andiki marua, tutigatũnye ũthamaki-inĩ wa Ngai ona atia. Ngai nĩ arathime ngoro citũ na tũririkane nigetha uthingu witu wa ngoro citũ ukire wa Afarisayo. Andu tukenda aria matatwendaga na tukameka wega, tukaheaga irio uria matari nacio, na tugakiriragiria gwika ona aria maratwika ũru, tukameka wega hindi ciothe. Ruci-ini rwa ũmũthĩ nĩ tũhoe Ngai uthingu witu ukorwo wi uthingu uria ũngĩmũkenia, ukire wa Afarisayo na wa andiki marua. Ruci-ini rwa ũmũthĩ ngoro citũ nigetha Ngai ana twamwĩta, Ngai akona ngoro citũ nĩ ciagĩrĩre mbere yake na agokaga na akaingĩra thĩinĩ witũ nigetha ona kũmwambararia gwitũ gukoragwo kwĩna ũtugi wake. God bless you so much. Wĩthĩinĩ wa kigongona gĩa Theophilus TV, kigongona gĩa ũthingu na ũtheru, na Ngai akũrathime tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Ngai. Reke ũthingu witũ ũkire wa Afarisayo na wa andiki marua. Reke ngoro citũ cikirĩrĩrie gwĩkaga wega twĩ thĩinĩ wa Mwathani, tũkĩragĩrĩrie na gũkorwo tũrĩ ũhokeku maũndũ-inĩ maitũ mothe, tũkĩragĩrĩrie gũkorwo tũkĩhokeka nginya mahoya-inĩ, twĩhokage nginya kũheana, twĩhokage maũndũ-inĩ maitũ mothe nginya kwambararia Ngai, tũmwambaragie rũci-inĩ na ũtukũ ona hĩndĩ ciothe, na twĩciragie kiugo gĩake ũtukũ na mũthenya. Ngai atũririkane na atwĩke wega rũci-inĩ rwa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We worship you, Jesus. We worship you. Nina sababu ya nina sababu ya kusifu ukuu wako na uaminifu wako, ni sababu ya nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu ukuu wako na uaminifu wako, ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu ukuu wako na uaminifu wako, ni sababu ya kukuabudu. Oh, haleluya, haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu ukuu wako na uaminifu wako, ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu
ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Uliniumba ili nikusifu kwa mfano wako. Uliniumba sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, Nina sababu ya kukuabudu Bwana. haleluya, nina sababu ya kukusifu Bwana. wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Hakuna mwingine kama wewe, tunakuabudu asubuhi ya leo. Hakuna Mungu Ulituma kama wewe, tukuabudu Yesu. Bwana, Tunakuabudu Jina lako asubuhi ya liinuliwe. leo, Yesu. tunakuinua Baba yetu. We give you glory, Lord, and we honor your name this morning, Jehovah. Watu wengine tukwa You bararagia are worthy mwanani of all the praises, Lord. Wastahili Nitwale kuabudiwa, akurihinya Yesu. Ngai. Wastahili kuinuliwa, wastahili sifa za moyo wetu, Yesu. Jesu wege eno yako. Jesu wege eno yako. Jesu wege eno yako. Noe mwega Jesu ekeno gyakwa. Jesu ekeno gyakwa. Nagotea Ngai Jesu ekeno gyakwa tondo nowe mwega. Ningehota itare nawe. Ningehota itare nawe. Ningehota niye Baba. Ningehota itare nawe tondo nowe mwega. Oh, katothi yage nawe. Oh, katothi yage nawe. Ukaujikira inya Baba. Oh, katothi yage nawe tondo nowe mwega. Jesu wigikeno gito. Oh, Jesu wigikeno gito. wigikeno gito Baba. Jesu wigikeno gito. Tondo nowe mwega. Jesu nowe thayo wakwa. Jesu nowe thayo wakwa. Agotea Baba. Jesu thayo wakwa tondo nowe mwega. Oh, kanego ona fa
yakwa oka family-inĩ kũrĩ maũndũ manemete baba oka family-inĩ ũmahotanĩre baba
kinyaga mwisho Baba. Unaida ruci-ini Mashira Jesone Inyawakwa Jesone Inyawakwa Nahatanie kuremo Jesone Inyawakwa Familini yako, mutorere-ini waku, wira-ini waku, maundu-ini waku. Ketothiage nawe, ketothiage nawe. Kodane twagoria, Arata no magotige Jesu nake gotiga Jesu kino yakwa Jesu kino yakwa Yoshua jeri wera thini wako Jesu kino Onalire wagite thayo Tondu nowe mwega Oka ngoro-ini yakwa Oka ngoro-ini yakwa Ndaguthaitha ruci-ini rwa ũmũthĩ Oka ngoro-ini tugate na gukeni Tondu nowe mwega
metie ngoro ĩno Baba. Ĩra Ngai waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mama kugitira hinya nikuri miligoti tiketi ya andu anyu kakuru-ini yako Baba kakuru-ini nile na Ngai ukindihokete Baba Ngai waku athiage nawe ĩra Ngai agũtongorie mũtũrĩre-inĩ waku ĩra Ngai oke ngoro-inĩ yaku Jesu nĩwe gĩkeno gĩaku mũrũ na mũrũ ithe witũ nĩwe wanjĩrĩirie wĩra ũcio thĩinĩ waku nĩwe wakũmbire nĩwe gĩkeno kĩa ngoro yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ mbia itingĩkũhe thayũ arata matingĩkũhe thayũ ta ũrĩa Ngai angĩkũhe Mashira mau makuritũhĩire Ngai nowe ũngĩkũhotanĩra nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba wĩ gĩkeno gitũ wĩ mwĩhoko witũ Mwathani wĩ nowe tu Mwathani wĩ ngoro ici ũka Mwathani na mũrengo na ici Baba ũkawĩkĩra mũtumia ũyũ hinya ũkarũĩrĩra mũthuri ũyũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkarũĩrĩra mwanake ũyũ Baba hotanĩra mũirĩtu ũyũ Baba hotanĩra mwana ũyũ ũrathoma Baba nĩtwagũtĩĩa mũno Mwathani nĩtũkwĩnyihĩria mũno ũkahotanĩra bamĩrĩ ĩno Baba aya magĩtĩirwo nĩ mĩrimũ Baba magĩtembia Mwathani akĩmarwarĩire mĩciĩ Baba akĩmatirĩ andũ a kũmanyita moko Baba akĩ Mwathani maragerera maruo Mwathani tũgũthaitha tuwe igũrũ ũkahonie ngoro ici honia mĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ hotanĩra bamĩrĩ ici Mwathani nĩtwakwĩnyihĩria mũno wĩmũhonania Baba ũka ngoro-inĩ ici iwaye Baba wĩ Ngai wĩka magegania makanie nego ona Baba oka Baba nikuhona Baba Mwathani no gĩtwara
tuhoyagira ukatufa kuhotanira amakomete madhibitale kuhotanira wina masira kaivitu utiro wana kuna mama moro ibarafa worship you Father Nothing, oh God, for your presence, Jehovah. we worship you Father we worship you, Jesus. Take your place, mighty God. We worship you, Father. Take your place. We worship you, Father. You are the most high God. You are powerful, Lord. Ukaweka magegani ya kai Yesu. Tawala Yesu. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Twakwabarĩria ruci-ini rũrũ rwa ũmũthĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku, watha ciaku na wega waku na ũnene waku. Nĩ twanyiha tũgĩgũtũgĩria mũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri, Ngai mwene hinya wothe, Ngai mwĩhokeku mũthingu mũtheru na mũnene. Thengio nĩ tondũ nĩ watũhe mũthenya ũngĩ tuthathaie rĩtwa rĩaku, twambararie rĩtwa rĩaku. Nĩ kiumia kĩngĩ mũthenya wa kerĩ tũgagũtĩĩa na tũgakũnenehia nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Thengio nĩ gũtũhe mweke thĩinĩ wa Theophilus Church NJATHAI-INI Ngomongo. Twanyiha mũno twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, tũgagũtĩĩa na tũgakũnenehia. Ndaniana ũtungata wa kiumia gĩkĩ guoko-inĩ gwaku, ũrĩa ũrambĩrĩirio mũthenya wa ira, ndaũneana guoko-inĩ gwaku Ngai. Thamaka na wĩke maũndũ manene nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku. Ndaita thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ngĩtherithia kona ciothe cia kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus NJATHAI-INI na thakame ya Jesu Kristo. Compound ya kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church ndagĩtheririe na thakame ya Jesu Kristo. Ndahaka nginya mĩrango-inĩ nginya wall-inĩ, ndacitheririe ciothe na thakame ya Jesu Kristo. Ndagũtĩĩa, ndarĩka wĩpo wa Roho Mũtheru ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ndatherithia madhabahu maya ma Theophilus Church na thakame ya Jesu Kristo, na ndekĩita na ndetia mwaki wa Roho Mũtheru, rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndakwĩhokera ũtungata wa kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa NJATHAI-INI Ngomongo, ndagũthaitha ũthamake.
ndiganite na magongona mothe, ndiganite na magongona maraire makirutwo tuko wa umuthi, niago na arogi, aganga na hoya shaitani. Mbuto yothe ya mushuka ni ndatharuria magongona mayo, ndamacina na mwaki wa Roho Mutheru, ndatherithia riera nginya tiri na thakame ya Jesu Kristo. Ngai witũ thamakĩra itũra rĩrĩ rĩa Njathai-ini Ngomongo, thamakĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. We watũmire twambe kĩgongona gitũ kĩa mbere haha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tĩri ũyũ nĩ ndaũtherithia na kũwamũrĩra Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthamake na wĩke maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrombarario na rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrio. Nĩ ndakũnenehia, nĩ ndagũthathaiya na nĩ ndakũgoca. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tiga we. Wĩ wa gũtĩo mũno, wĩ wa kwambarario mũno na wĩ wa kũnenehio mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrombarario na rĩtũgĩrio nĩ tondũ rĩ hinya. Ndaneana arĩa twĩ nao timu itũ ya Theophilus worship team guoko-inĩ gwaku, maiguĩrĩre maririkane no meke maũndũ mega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Tũgĩtungata kiumia gĩkĩ, ndamaneana othe, ndaneana George, Baba Blessing, David na Pastor David, camera operator pro, producer wakwa John Kush, othe ndamahitha na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũtungata ũyũ ũkinyanĩre nginya producer witũ main studio Jimmy Kiongo, ndamũhitha na thakame ya Jesu Kristo. Ũtungata ũyũ wĩ guoko-inĩ gwaku, Ngai witũ wĩgocithie. Ndũkareke tũtungate na mwĩrĩ na meciria na mwĩro wa ngoro. Naomba uongozi ama kuongozwa na Roho Mtakatifu. Lolote tutakalolifanya, lolote tutakalolitenda, hebu Mfalme tulifanye kadri na mipango yako. Ninakuinua asubuhi ya leo, uliyeumba mbingu na nchi, uketie kwenye kiti chako cha enzi, wewe ambaye unayeinamiwa kusujudiwa na malaika mbinguni. Wazee 24 wanainama wakiinuka kusema wewe ni mtakatifu. Pia nasi duniani, kwa sababu unasema kwenye maandiko yako, kiumbe kama viumbe vyote vilivyo na uhai na vimsujudu ama vimwimbie ama vimsifu aishie milele. Ndipo asubuhi ya leo tunakuinua uishie milele, tunakuabudu na kulitukuza jina lako takatifu. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi tumeomba na hata kuamini. Amen. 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 Tugeithe witũ rĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. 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 Wow. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria, nĩ atũhe mweke ũngĩ na ihinda rĩngĩ tũkorwo tũkĩgoca Ngai, tũkĩambararia rĩtwa rĩa Ngai na kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake na wĩhokeku na tha ciake. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo na rĩambarario nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru na Ngai mũnene. Nĩ thaa cigana? Thaa 3 yatigia ndagĩka 14 korwo ikĩhanda thaa 3 cia rũcinĩ, koguo nĩ thaa 2 na ndagĩka 46. Njitagwo Reverend Necho Wakuria, karibu sana.
thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ũmũthĩ ona niĩ nĩ ndacererwo, na Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Twambĩrĩirie program itũ thaa ĩmwe, twacoka kũnyitanĩra na team itũ thaa 2 cia rũcinĩ, koguo tũgagĩtĩa Ngai. Na niĩ ndagĩũka thaa 2 na ndagĩũka nĩgetha nyingĩre thaa ici thaa 2 kana thaa 3 itigĩtie, nĩgetha tũthathaie Ngai na tũgoce rĩĩtwa rĩa Ngai. Nĩ ngatho Ngai amũrathime nĩ wĩra ũcio mwega mũrutĩte kũnyitĩrĩra wĩra wa kĩgongona. Kanitha wa online, karibuni sana. Theophilus online members na Theophilus television members, karibuni sana. Na Ngai witũ aromũhotanĩra na mũrũĩrĩre na mwĩke wega. Niĩ no homa ndĩ nayo nene, no tio nene gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Ngwĩciria ndĩrakĩkenire mũno kiumia kĩu ndĩraikara heho-inĩ mũno, na niĩ ndĩrakĩinũka na kahoma. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene, na nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire gwitigĩrwo. Karibu sana na wĩte mũrata ũcio ũngĩ, mwĩre karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, nĩgetha tũthathaie mũthamaki wa thamaki na twambararie Jehova Ngai mwene hinya wothe, na Ngai mũtugi na Ngai mũnene na Ngai ũrĩa arĩwe wagĩrĩire kũgocwo na wagĩrĩire kwambarario. Ndaikia ritho nĩ ndĩramuona, koguo ngauga Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega. John Diang'ui kuma mwena John Diang'ui Gĩcuki, kuma mwena wa Nanyuki nĩ ndĩrakuona. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Magdalene Muthoni nawe ndakuona. Ngai akũrathime. Janet Mbogo onawe ndũkĩrathimwo nĩ Ngai. Benedita Ndego onawe ndũkĩrathimwo nĩ Ngai. Pauline Njogi, Ngai akũrathime. Tagwo Pauline Njogi's Kitchen, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Kiumia kĩhĩtũku ndinahota kũhiũka riko rĩu ritũ, no nĩ njũĩ kiumia gĩkĩ nĩ ngũhota. Irene Nyambura ndakuona, nawe Ngai akũrathime. Mũndũ gwĩtwo Merisi ndakuona, Ngai akũrathime. Nĩ mũndũ eritũ, Ngai akũrathime. Caroline Binya, Ngai akũrathime. Kezia Karanja, Ngai akũrathime. Lois Muthoni, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Caroline Rohio, Ngai akũrathime. Mũngai Florence, Ngai akũrathime. Mũndũ gwĩtwo Claire Jane, Ngai akũrathime. Na mũndũ gwĩtwo Esther Mwangi, Ngai akũrathime. Ona Lois Muthoni na Nancy Kamau, Ngai akũrathime. Ona Rosemary Kamau, Steve Kaniaru, inyuothe Ngai amũrathime. Mary Veronica, Ngai arogwĩka wega. Rĩtio Chenge, karibu sana na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mary Kafuthi, rathimwo nĩ Ngai na Ngai agwĩke wega. Na Mary Ngugi, ndingĩhota kũmũthoma ithuothe inyuothe. George Masharia BS, Ngai akũrathime. Jerry Wanjage, Ngai akũrathime. Triza Mushume, Ngai akũrathime. Gertrude Priscilla, Ngai akũrathime. Lilian Christopher, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nancy Kamau, Ngai akũrathime. Mary Terry, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Esther Mwangi, rathimwo nĩ Ngai. Eunice Wanja, Ngai akũrathime. Joki Rahab, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Mwai the Chosen, nĩguo wĩyandĩkĩte, Ngai akũrathime. Hiram Gĩthondu, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru, na nĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo na wagĩrĩire kwambarario na gũtũgĩrio, nĩ tondũ nĩ Ngai. Mĩrĩ wa Ngũgĩ onawe Ngai akũrathime. Miriam Mwangi, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Julia Njeru, Ngai akũrathime. Teresa Wanjikũ kuma US, onawe Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Mũndũ gwĩtwo atĩa? Nelson Mary, Ngai akũrathime. Haya Winnie aranjĩra atĩrĩ asante kwa ukaribisho na pole kwa homa. Tũmaĩ twa ndimũ nĩ twega, nĩ ngwethana nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai agĩkũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Alice Kemani, Ngai akũrathime. Alice Mukami kuma California, onawe Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ngagĩcokia ngatho. Julia Njeru, onawe Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ngagĩcokia ngatho mũno makĩria na Ngai witũ akũrathime na mũhũrũĩrĩre. Onawe Jacinta, Ngai akũrathime na gwĩke wega.
Nijui ni uracokire tutonanite. Ngai akurathime no ni tuonanire ugicoka niguo tutonanire no Ngai witu ni mutugina ni mutheru na Ngai witu ro gikuhotanira ona inyui Ngai amuhotanire na mwike wega twi thiini wa kiugo twatigeire ha thiini wa thama to niho twatigeire twina inyui twatigeire thiini wa thama twatigeire thama cigana ta ndirikania Margaret wa Njiro ndirikania ona Margaret wa Mbui ucio etagwo maritwa merita mami wito Margaret wa Mbui o ndirikanie haria twatigeire na ni njui Ngai ni mwega na ni mutheru na ni munene na ni agire kugoco tokorwo mutiraririkana ingikorwo no wariganire kana nani ni ndariganirwo tutina hota kuhutia kiumia kihituku Mary Kabuthi jeteire munjire haria twatigeire Alice Mureithi jeteire munjire haria twatigeire na njirago rimwe ni ndiganagirwo ni andu amwe morning bishop Kate Cheriot from Ngara watching the service this beautiful morning. Also pray for me. I have an issue with my health and I believe God will heal me. Ngai twaneana Catherine Cheriot guoko-ini gwaku ni kwa sababu wewe ndiye unayeponya na mkabidhi mkononi mwako mtakatifu wa watakatifu akiwa Ngara hapa Nairobi mfalme ukamtakaze ukamwoshe kwa damu yako takatifu na mzingara kwa ukuta wa Roho Mtakatifu na kwa sababu ombi lake ameomba kwamba umponye wewe ambaye unayejua magonjwa hata yale ni ya siri sana yale ambayo madaktari wamesema huyu haezi pona wewe unaye uwezo wa kuponya mfalme hebu kumkumbuka Catherine Cheriot asubuhi ya leo na achilia nguvu za uponyaji haya magonjwa ambayo yamekuwa yakimsumbua dakika hii natuma neno lako ambalo lina nguvu wa kukomboa wa kuponya damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kutakaza moto wa Roho Mtakatifu una uwezo wa kutekateka hata kuchoma magonjwa yote na yakaisha katika jina la Yesu na kushukuru ni kwa sababu ya uponyaji na kushukuru ni kwa sababu ya nguvu za uponyaji yeye mwenyewe atakili kwa kinywa chake ya kwamba umemponya ninakushukuru na kuliinua jina lako hata wale wengine ambao ni wagonjwa asubuhi ya leo wana maumivu ya mwili wanalia wengine madaktari wameshindwa kuyatibu wengine madawa zimewashinda mfalme kawakumbuka natuma neno lako lenye uwezo liwaponye liwape nguvu wale ambao wamedhoofika kimwili kawarejeshea miili yao ambayo ina afya katika jina la Yesu ninakushukuru ni kwa sababu wewe ni mwaminifu na ninaamini ya kwamba utatenda makuu asubuhi ya leo na ushatenda makuu wote na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo na ninakushukuru kwa niaba yao kwa sababu ya uponyaji na wawekee ukuta wa Roho Mtakatifu waonekanie wapiganie ni kwa sababu wewe ni mwaminifu na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi tumeomba na kuamini amen amen ni vizuri kuamini kwa hivyo Cheriot amini ya kwamba sio sisi tunayeponya lakini Mungu aishie milele ndiye anayeponya asante Ngai witu ni mwihokeku karibuni sana thiini wa Kigongona gĩa Uthingu na Utheru ni ndero ni Stanley Monye othe ni maranjira mundu gwitwo Jane Mushina kuma Dubai Ngai akurathime scholar wa Mboi othe maranjira twi thiini wa Exodus 20 koguo tukuingira thiini wa Exodus 20 nigetha na mukanjira twakinyirie verses 5 tukujitikiria tucokio haria thiini wa Exodus 20 twambiririe kuma verses 1 maandiko matheru ma Ngai mutura moyo – Exodus ukipenda kwa Kiswahili ni kutoka.
Exodus kwa Kiswahili ni kutoka, kwa Kiingereza ni Exodus, kwa Kikikuyu ni thama. Asante. Nake Ngai akĩaria mohoro maya mothe akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misri ona nyũmba-inĩ ya ũkombo. Nĩ mũtũkũri atũrutaga haha agatũtwara harĩa, na nĩkĩo era Isiraeli atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa ũkombo. Rĩu tũingĩre thĩinĩ wa kĩrĩa tũgĩtaga maathani marĩa 10 rĩa twamucanĩirwo nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa. Koguo rĩ, Ngai witũ he maũndũ ambĩrĩirie na gũtũhe matano maitũ marĩa endaga tũmwĩkĩre, na agĩcoka agĩtũhe matano ma gũtũwon mũtigekĩo mũtigekĩo. Matano agĩtwĩra ĩkagayũ ĩkagayũ ĩkagayũ. Koguo macio nĩmo make endaga, marĩa endaga twĩke. Agĩcoka agĩtũnengeria maitũ tũtikaneke. Atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misri ona nyũmba-inĩ ya ũkombo. Akĩrwo ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Nĩkĩo ndaiga tũgũcoka thutha, no nĩ twerutire ũhoro wa kũgĩa ngai ĩngĩ. Ngai nĩ nyingĩ thĩinĩ wa thĩ irainamĩrĩrwo. Ngai nĩ nyingĩ thĩinĩ wa thĩ irahoywo. Ngai nĩ nyingĩ thĩinĩ wa thĩ andũ maracinamĩrĩra. Mwathani arotũteithia. Koguo nĩwe ũtue matua. Ambĩrĩirie kuga ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ. We mwenyewe akĩmenya nowe Ngai. Na nĩkĩo igua maandĩko makiuga nĩ Ngai wa wĩiru, ndagayanaga ũgooci wake na mũndũ. Mwathani arotũteithia. Koguo rĩrĩa kiugo kĩratwĩra ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ gũkũ thĩ kana kũrĩa igũrũ, rekei twĩtĩkie Ngai ũyũ. Na ngwĩraga rĩrĩa watiga kũgera na njĩra ya ma, ũkagera na njĩra ya maheni, ndũkoragwo ũkĩgocithia Ngai, ndũkoragwo ũgĩtĩithia Ngai, ndũkoragwo ũkĩambararia Ngai. Ũkoragwo we mwenyewe rĩrĩa wathura ũgatigana, nĩ ũramenya njagĩrĩirwo kũgera na njĩra ĩno, no ũgatiga ĩno ũkagera na ĩno. Ũgakorwo ukimenya nĩ ngai ĩngĩ wagĩa ĩrĩa ũtabatiĩ gũkorwo nayo. Koguo Ngai no Ngai we wiki, Ngai ũrĩa we. Hoyaga Ngai ũcio wika. Haha nĩ twarorire nĩkĩo itarathiĩ mũno twakinyire number 5. Koguo nĩkĩo ndacokera twin summary oro ũguo hanini tũthi tũhetũkĩte. Ũndũ wa kerĩ, ndũkanethondekere mũhianano, mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ wa kĩndũ gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga. Na andũ aingĩ nĩ mathiaga magethondekera atĩ ndũkanethondekere kĩndũ gĩothe gĩa gũkũ thĩ, mũhianĩre wa mwacũhie mũhianĩre mwacũhie. Koguo andũ nĩ mathiaga magethondekera kĩmũhianano. Mũndũ nĩ oyaga mũgathĩ, especially reke hũthĩre kĩndũ gĩtagwo mũtharaba wa Jesu Kristo. Icio ciarĩ mbaũ. Jesu ambĩirwo na no gũtuo ciatuĩtwo gũkũ na igathondekwo. Ti kuga mbaũ icio nĩcio Jesu. Arĩa mekĩraga mĩtharaba na agakorwo akumĩtie mũtharaba ũcio, mũgathĩ wa mũtharaba,
iyo ni muhianano. Iga muhianano thi. Ni kuri angi makorwo mathondekete uguo na makamiiga nyumba. Ugakora kimuhianire kiu kia mbao githecereirio nyumba, kana tugakiiga ha kanitha-ini, andu matonya kanitha-ini magakiinamira. Iyo ni muhianano. Tikuga ati kimutharaba kiu ciari mbao cia kawaida. Mutharaba ucio tiguo wari munene gukira Jesu witũ. Aca, Jesu niwe munene. Nĩ ta kĩgongona gĩkĩ ũgũka gũkĩinamirĩra, kana wĩinamirĩre ma pulpit maya, kana wĩinamirĩre atĩ indo iria cirĩ gũkũ. No, ici nĩ indo ikuĩte kiugo kĩa Ngai, no ticio Ngai na ticio Jesu. Koguo we wacuhĩtie kĩmuhianano, na andũ angĩ ũgakorwo makiuga we hau ndiendaga mũthako naho. Ndũkane thondekere kĩndũ gĩa kũhoywo gũkũ thĩ. Koguo kĩrĩa gĩothe wĩthondekeire kĩeherie thĩinĩ wa nyũmba, ũhande Ngai mũtũũra muoyo. Koguo kĩrwo mũhianano mwacuhie kana mũhianĩre wa kĩndũ, atĩ ũthi ũthondeke, ũgathiĩ ũgathondeka hau arĩa methondekagĩra Jesu na akamwĩtaga Jesu. Nĩ ta mũndũ ũrĩa waktire movie ĩno ya Jesu Kristo, na nĩ amĩaktire wega, andũ makamũ nickname nginya ũmũthĩ makamwĩtaga Jesu, no tiwe Jesu. Wekaga ũguo nĩ tondũ wa gwetha wagĩrĩru thĩinĩ wa mũtũrĩre. Koguo kanitha wa Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai witũ atũteithia tũririkane na tũrũĩrĩre, nĩ tondũ nĩ mwega. Nĩkĩ? Tondũ we nĩwe wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo. Ithuĩ tũrĩhoyaga Ngai ũcio, tũrĩinamagĩrĩra Ngai ũcio, tũrĩthathaiyagia Ngai ũcio. Na Ngai nĩkĩo ũrona na Revelation ĩgĩtarĩria gũtirĩ handũ macorire mũhianĩre wa Ngai, matiaũcorire. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ nĩ hinya mũno kũrĩ mũhianĩre wa Ngai handũ wĩ mũcore, matiaũcorire. Na rĩrĩa Musa erirwo athonde, Ngai amũneire andũ mathondeke indo cia kĩgongona, matiarutire atĩ mũhianĩre wa Ngai, no kiugo kĩarutirwo, na ithandũkũ rĩu rĩagĩkuĩte wĩira ũyũ arĩguo twĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo kanitha wa Ngai, kĩrĩa wacuhĩtie, kĩrĩa ũthondekete gĩ gwaku nyũmba, gĩteanie na ũriganĩrwo nĩkĩo. Kĩu wĩthondekeire gĩa kũinamĩrĩrwo gũkũ thĩ kana kũrĩa igũrũ, gĩteanie na ũriganĩrwo nĩkĩo. Koguo kiugo gĩatwĩra atĩa thĩinĩ wa verses 4, atĩ kĩndũ gĩothe kĩ kũrĩa igũrũ, aingĩ mainamagĩrĩra riũa, mbura, kana gĩ gũkũ thĩ, kana wa kĩndũ kĩ maĩ-inĩ marĩa ma mũhuro wa thĩ. Andũ nĩ maroraga indo icio ithatũ mũno makĩria, makarora mũhianĩre kana mũhianano mwacuhie, magacoka angĩ nĩ mainamagĩrĩra riũa, kana angĩ makainamĩrĩra kĩndũ gĩ gũkũ thĩ kĩu gĩacuhie. Nĩkĩo ndakwĩra nĩ indo ithatũ, gũkũ thĩ, kũrĩa igũrũ na maĩ-inĩ. Gũkũ thĩ andũ magecuhia kĩmũhianano, kũrĩa igũrũ andũ makainamagĩrĩra riũa na mbura na mũkũnga mbura. Gũkũ thĩ andũ makainamĩrĩra kũrĩa maĩ-inĩ, magathiĩ gwetherera indo, mathamaki, magathiĩ makainamĩrĩra gwetha tũhiga tũrĩa twĩ kũu thĩ, magacinamĩrĩra tũrĩagĩrie. Koguo na maya nĩmo marĩ maũndũ ma Ngai. Nĩkĩo ũraigua twĩragwo mathiĩ ũthamaki wa Ngai. Nĩkĩo ũrona Ngai ambire kuma na maathani make 5, ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga niĩ, ti niĩ Rachel, Jehova Ngai. Koguo tũtibatiĩ kũgĩa na Ngai ĩngĩ ya mĩhianano tiga Jehova. Gũkũ thĩ na rungu rwa iria na kũrĩa igũrũ tũtikagĩa na Ngai ĩngĩ tiga Jehova Ngai mũtũũra muoyo.
koguo nakio kiria kiothe wina kio guku thi kieherie. Ngai arenda tumutungatire no thingu no theru. Na ngwiraga kaingĩ rĩrĩ ti ihinda rĩa gũikara atĩ andũ makĩniriĩraga kana ngĩtigagĩra andũ. Ikara ũrĩa Ngai arenda. Koguo nikĩo rĩu tomba kũnengererio maũndũ matano, maathani matano ma Jehova Ngai. Atĩ wona weko, wona wagĩa na Ngai ingĩ nĩ tuorano. Ngai ingĩ ciogo, Ngai ingĩ ciorogi, Ngai ingĩ cia mĩhianano, Ngai icio ciothe. Verses 5. Koguo rĩu nĩ rĩathani rĩa kerĩ. Ndũkanagie na mwacũhio wa gũkũ thĩ kana ndũkanethondekere. Wa mbere twĩrwo tũtikanagie na Ngai ĩngĩ. Ngai nĩ Jehova. Na tũtikanethondekere mũhianano. Tũtikanahoe rungu rwa iria kũrĩa maĩ-inĩ thĩ ĩno nyũmũ, tondũ kũrĩ andũ mainamagĩrĩra tĩri kana kũrĩa igũrũ. Verses 5. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre. Nĩ gũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ wĩru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire. Atĩ twerwo atĩa? Icio twĩrwo tũtikanacinamĩrĩre. Ngai icio ndũkanacinamĩrĩre. Ndũkanacinamĩrĩre, ũcitungatĩre. Nĩ gũkorwo niĩ Jehova ndĩ Ngai wa wĩru. Koguo arĩa macinamagĩrĩra, ũcio nĩ mũhianano. Na we ndũĩ Ngai. Inamĩrĩra Ngai we wiki. Hoya Ngai we wiki. Tungatĩra Ngai we wiki. Kũrĩ andũ moyaga atungatĩri ao tarĩ Ngai ya mĩhianano. Atĩ we nĩwamenya nĩauga. No. Iyo nĩ kuya ĩgatuĩka Ngai yaku ya mĩhianano. Ũkamĩinamĩrĩra. Na andũ aingĩ nĩ mainamĩrĩire Ngai cigwĩtwo atungatĩri. Twerwo gũkũ thĩ, rungu rwa iria kana thĩ ĩno kana igũrũ, tũtigetĩkĩre gũcinamĩrĩra. Tũhoe Ngai o we wiki. Twambararie Ngai o we wiki. Tũthathaie Ngai o we wiki. Amu nowe wagĩrĩire kũgocwo. Koguo rĩrĩa ũracinamĩrĩra kana ũgacitungatĩra nĩ ũgwati. Na through andũ kũgĩa Ngai cia mĩhianano magacinamĩrĩra na magacitungatĩra, nikĩo kĩratũma ona wone makanitha na mabũrũri maitũ tũkĩgerera ihinda-inĩ rĩritũ. Koguo inamĩrĩra Ngai we wiki, no hoe Ngai we wiki, wambararie Ngai we wiki, no goce Ngai we wiki, ũtarĩ na Ngai ĩngĩ. Koguo tiga kũinamĩrĩra mũndũ, tiga gũtungatĩra mũndũ, tungatĩra Ngai. Kerwo atĩ Jehova nĩ Ngai wa wĩru, atĩ maũndũ marĩa mothe tũreka Ngai nĩ agakinyĩria njiarwa na njiarwa nginya njiarwa citũ, 4th generation, makinyĩrio mawaganu ma maũndũ marĩa mothe tũreka. Koguo nĩ kũrĩ na maumĩrĩra ma kũinamĩrĩra. Ũinamĩrĩra Ngai ici rĩrĩa wacitungatĩra, rĩrĩa wacihoya, ndũkĩhoyage Ngai we wiki. Koguo maya nĩ maathani, rĩathani rĩa kerĩ rĩa Jehova Ngai kũrĩ mũndũ. Akwĩra wega ndũkanainamĩrĩre Ngai kũrĩa maĩ-inĩ, thĩ ĩno kana igũrũ. Ũinamĩrĩre Ngai we wiki. Maandĩko makaiga na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha, o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha. Nĩkĩ kĩgiragia Ngai uge mamirioni arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Atĩ nĩ acio arĩa mendete Ngai. Ti ũguo andũ maugaga atĩ Ngai, andũ magathiĩ igũrũ nĩ tha cia Ngai. Akisema
itakuwa ni siku ya kiyama. Kila mtu atakesi, kila mundu shira ni ugatuo, na nikio igwa getagwo jaji mkuu, jaji mkuu. Na Yesu ni wakili, na kazi ya wakili ama lawyer ni gututhaithanirira. Koguo jaji ni agatua shira, ni kwaria tukaria mbere ya giti gĩa ũthamaki tukira wakili nake Jesu Kristo ni akarũgama agerie kwarĩrĩria client ake. Uria tuonaga guku thi lawyer ugaga akoiga tu my lord igwira my client, agarũgama gutetera client wake. Uguo noguo igũrũ gũgakorwo. Jesu akerũgama gũtwarĩrĩria, na ciĩko ciaku ciĩtĩkĩrwo ũthiĩ muoyo-inĩ. Nĩkĩo ũraigua atĩ nĩngakinyĩria ngiri na ngiri arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Tũũra wĩkaga waganu, tũũra wĩhagia ũthiĩ na njĩra cia kũgirĩkia Ngai, tondũ ũmũthĩ ũyũ ũngĩenda Ngai no mũrũmĩrĩre, no mũigue, nĩ ũrĩiguaga nginya maathani make, ũrĩa thĩkagĩra nginya maathani make. Koguo nĩkĩo araigua akiuga arĩa nĩngakinyĩria ngiri na ngiri arĩa manyendete na makaigua maathani makwa, ũrĩa Ngai athanĩte. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ ya mĩhianano, ndũkanecũhie mũhianano gũkũ thĩ kana igũrũ kana tĩri-inĩ. Tungatĩra Ngai we wiki. Koguo rekei twende Ngai na ngoro ciitũ, twende kĩrĩra gĩake, twende maathani make. Na ũguo aroiga nĩngakinyĩria ngiri na ngiri maandĩko matiratwĩra nĩ kũrĩa igũrũ kana nĩ gũkũ thĩ. Koguo nĩ guothe ndĩ gũkũ thĩ anginyĩrie tha ciake, nĩ tondũ wa kũmwenda na kũigua maathani make. Na ndakinya kũrĩa igũrũ nĩ akanginyĩria tha ciake. Nĩkĩ? Tondũ wa mwenda na kũigua maathani make. Koguo Ngai atũteithie, atũririkane na atũrũĩrĩre, nĩ tondũ nĩ mwega. Koguo wĩ kũrĩa ũrĩ, nginya Akenya arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya, Akenya arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, enda Ngai. Rĩrĩ nĩ rĩathani rĩna kĩĩranĩro, ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ. No ũngĩmwenda ndũngĩenda kũigua. Ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩnjiguithia akĩnjĩra atĩ hoe ngai ĩngĩ tiga Jehova Ngai. Ndingĩtĩkĩra, to ngoro yakwa nĩ mwendete, ngoro yakwa nĩ kĩrĩra gĩake ĩkenagia nĩkĩo, ngoro yakwa nĩ yendete matuĩro make ma ciira, ngoro yakwa nĩ yendete kũrũmĩrĩra njĩra ciake. Koguo Ngai atũteithie na atũririkane, na nĩkĩo tũmwĩtaga George Tereke tũine rwĩmbo rũrĩa rugaga wewe ni jaji, wewe ni jaji, hivi leo nimejua wewe ni jaji, wewe ni jaji, wewe ni jaji, hivi leo nimejua wewe ni jaji. Hivi leo ninajua wewe ni jaji, wewe ni baba, wewe ni baba. Hivi leo ninajua wewe ni baba, wewe ni baba, wewe ni baba. Hivi leo ninajua wewe ni baba, wewe ni baba, wewe ni baba. Hivi leo nimejua wewe ni baba, wewe ni baba,
wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba, wewe mponyaji, wewe mponyaji. Hivi leo nimejua wewe mponyaji, wewe mponyaji, wewe mponyaji. Hivi leo nimejua wewe mponyaji. Amen. Wewe ni mponyaji. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene na agĩrĩire kũgocwo. Kiri utanisaidia maji moto. Haya, twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church NJATHAI-INI, nĩkuo tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na njĩtagwo Reverend Rachel wa kũrĩa kana RK, na wajita mama Kafes Noriako, mama Mimo na mama Ben. Haya, nĩtũigua atĩ Ngai nĩagakinyeria ngiri na ngiri tha arĩa mamwendete, ngiri na ngiri tha arĩa mamwendete, ya arĩa mamũthũire nĩ marakara na mathũgũta, tondũ arĩa mamũthũire nĩ arĩa mathũire nginya kĩrĩra gĩake, matiendaga kũigua nginya uge wake, nginya akĩaria matingĩenda kũigua. Koguo ũndũ ũngĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itheru, ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itheru, nĩgũkorwo Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtire ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itheru. Tũinaga rwĩmbo tũkaiga rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩrĩ theru na maana nĩrĩ inya, nĩerire mũcoige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ tondũ rĩ inya. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova, andũ acio matiagunĩkire, wekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ. Andũ aingĩ nĩ meciragia nĩrĩo tũtindaga tũkiuga atĩ nĩguo Ngai wahĩngwo Ngai weka kĩ Ngai, na arĩa aingĩ mendete kuga makĩhĩta. Nĩ wĩgirĩtio kwĩhĩta, nĩ ũkũigua gĩtũtarĩria hau thĩ arĩa mehĩtaga na thĩ atĩ maya Ngai, na akahutia tĩri akahutia mata. Usifanye mzaha kwa jina la Mungu Mwenyezi Mungu. Yeye ni mkuu na yeye ni Mungu mwenye uwezo. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itheru. Itheru nĩ kuga atĩa? Arĩa marĩgwetaga makiuga nĩ ahonoku ti matiũĩ ũhoro ũyũ. Mũiga Jesũ arogocwo, tarĩu nĩ aigana maugire iyo marũgamire makanitha, marĩ athuri a kanitha, tumia a kanitha, anake a kanitha, makĩrũgama elders, atungatĩri. Okorwo kũrĩ rĩathani rĩgatũma andũ aingĩ mahie nĩ rĩrĩ, rĩa andũ arĩa magwetaga rĩtwa rĩa Ngai na itheru, makiuga othe nĩ ahonoku, mwathani agocwo nĩ honokete. Lakini nĩ ũramenya nĩ ũrarĩ kuo kiuga nĩ honokete, no nĩ ũramenya Saturday waraire kwĩ gays wenzako,
wigi na waraire kwingiza enzako oroiga ndi mwathani agocwo ni honokete ni nyendete sorry ni nyendete Jehova Ngai ni ajikite wega, but unajua tu yote ni utani, ni uongo tu. Ukiugo ni maheni mate ni nyendete Jehova Ngai no ndumwendete, ni maheni matheri. Koguo ri ugwetaga no karugama koiga rugama ikanitha tuinire Ngai, wapi? Unajua ni uongo, uraire umaraya-ini. Ugwetaga ritwa ria Ngai na itheru, uraire umara-ini wa rume kwa rume, umara-ini gwatumia gwatumia, uraire maheni-ini. Ona ruci-ini ru no uhenanirie, urokire ruci-ini ubangira muthuri waku ngwendaga uhe tigiti, ukahenania. Andu mahenanagio giuka kanitha, wate kuma haria turihaga ukamenya ndoi, ukadouble ukauga ni 60 no ni ramenya ni 30. Ahenania akoiga na undu wa hinya wa kiugo giake ati ni maundu matandatu mathoirwo ni Ngai, ona ni mugwanja ngoro yake ona me magigi, umwe wacio ni rurimi rwa urongo, ukahenania. Koguo ciothe magwetaga ritwa ria Ngai na itheru. Waririkana Dathan na Kora amaugaga Jesu ni mwathani, wi mundu wa bara, kuhurithania, gutuma andu mature na bara itura-ini. Uguo niguo wikaga, kwiganirira yenyu. Wi mutunyani, ni watunyanire mugunda wa your brother toro ni akuire, ukingata atumia yake, no roiga wi muhonoku Jesu ni mwathani. Aya ni acio makerwo umai umai esikeru tororo, oi acio nio magakaya makiuma he Ngai. Jesu akoiga ndimoi, ni mwaregire kunyumbura kuria thi, ona guku iguru siwa njui. Tungatira Ngai honokio-ini ti gutiri mundu urakuringiriria, waigua no honokio ni warituha, na ni Ngai ni andituhira atarage kwiringiriria. Ndumweherere uthi wagane, warikia kuina ukamucokerera na gwika maundu maria mothe ureka. Koguo andu aingi magwetaga ritwa ria Ngai na itheru, matimui, matiui kirira giake, matiui matuiro make mashira, matiui uhoro wake, matinikio raigua amwe matimui. Tondu kumenya Ngai ti kumenya kana ni muraihu kana ni mukuhi kana ni mutungu. Kumenya Ngai ni kumenya kiugo giake. So menya Ngai, taukirwo ni Ngai, na ndukende kumugweta na itheru. Koragwo na mwicuko thiini wakwa, thiini waku, ati na tondu ndauga Jesu ni mwathani ndiikite wega, na tondu ndauga Jesu ni mwathani ndiikite wega. Ngai atuteithie na Ngai atwike wega, aturuirire na atuhithe, nigetha tucoke kuga Jesu ni mwathani na ciiko citu, miaririe itu, ona mihumbire yothe na imtukuze Mwenyezi Mungu. Tunapotembea, kutembea kwetu kikugoshithie Ngai. Tunaposema tokuaga tu Jesu ni mwathani, aca. Koguo riothe mamugwetaga na itheru, mekanitha-ini makiuga ni ahonoku na ti ahonoku, guku thi ukiri na haroi, kuria iguru ni ituiro, ugatuiro ria mwaki-ini. Tondu iguru gutigakorwo ati ni ngwenda heo kanya kangi njoke, nikio igua ni muthenya wa shira, shiro gituo no ri ungi. Koguo mariko magathi na mbere gutwira atia ati ndukanagwete ritwa ria Jehova Ngai waku na itheru, ni gukorwo Jehova ndakoiga ati mundu ndehitire uria ugwetaga ritwa riake na itheru, ati Jehova ndakoiga mundu ucio ati ndehitire. Riria urarugama kuga ni honokete Jesu ni mwathani, ni kwihita, ni maagano. Biblia ni maagano, na pahali popote pana agano.
jua kwamba mahali pale kuna madhabahu. Yawe ni madhabahu ya mabaya ama madhabahu ya ukweli. So riri uroiga withuthuragie thiini waku, wirorage thiini waku, ndugatuike no kwaria kuria wakwaria na kanua tu. Maandiko makoiga atia atiririkanaga muthenya wa thabato uamurage. Twi thiini wa rĩathani rĩa kaigana ta NJATHAI rĩa kana atiririkanaga muthenya wa thabato uamurage. Rutaga wĩra mĩthenya 6 ugeka maundu maku mothe, no muthenya wa 7 ni thabato ya Jehova Ngai waku, na muthenya ucio ndukanarute wĩra ona ũrĩkũ. We mwenyewe wimugirie kuruta wĩra we mwene, na kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku kana mũndũ mũrũme kana mũndũ wanja kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ. Andũ arĩa magiragia arĩa mandĩkĩtwo mathiĩ kanitha, ti ũrathiĩ kanitha gũkũ gũtigwo nau wewe. Ati uhoro wa kuririkanaga riu ni mathani 5 ma Jehova Ngai. Kuririkanaga muthenya wa thabato uamurage, ndukanarute wĩra muthenya uyu wa thabato, niguo kirikaniro kirakwira kana gikanjira. Koguo riria maandiko maratariria, thank you Kirio, Ngai akurathime, kana Kariz, riria maandiko maratwira kuririkanaga muthenya wa thabato, kuria andu aingi matari kariko na muthenya wa Ngai matiuririkanaga. Mithenya ino andu aingi managia na bara nayo, muthenya wa thabato ni uriku? Aingi magakorwo na ni muthenya wa Sunday, ni muthenya wa Friday, ni muthenya wa Saturday. Saturday makera andu a Sunday muhoyaga riũa Sunday. Andu a thabato, andu a Sunday nao makera andu a thabato, na inyu muthenya wanyu ucio ti mwega. Riu gukoragwo maundu ta macio. Mithenya ino kuma Monday nginya Friday maritwa macio matiri thiini wa Biblia. That is Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Matiri thiini wa Biblia. Ni kuri calendar thiini wa kirikaniro. Na mundu gwitwo Pastor Njenga wa Shushu kwihindi ti kwihindi ni inire rwimbo ruragweta calendar ya Ngai, marito maria mari thiini wa calendar ya Ngai, no calendar ya Jehova marito macio maroretwo kimweri-ini, magwetetwo meri-ini. No muthenya Jehova Ngai ni amataragiria, ukaigwa Biblia kiuga ati wari muthenya wa keri wa mweri ucio wa keri iria marutirwo bururi wa Misiri. Biblia ni gwetaga uguo, no gutiri handu yandikite muthenya wa mbere wari Monday, muthenya wa keri wari Tuesday, muthenya wa gatatu wari, gutiri handu Biblia yandikitwo uguo. Ni ugi wa mundu wokire na calendar ino tukiandikirwo maritwa, na nikio twiragwo ni maandiko tutige gutindirira mithenya. Tungiambia kurwa andu a Sunday na andu a Sunday hena thina. Umenye ithuothe turi a Kristiano na ni muoyo turetha. Koguo uyu wa Sunday angithikira Ngai na age kwagana na age mehia na mahitia thiini wake ni akaheo muoyo. Uyu wa Saturday angiaga kwagana athikire Ngai, aigwe Ngai, arumirire kirira kia Ngai na athikire mathani ma Ngai, ni akaheo muoyo. Koguo mithenya ni ithuĩ tuokire nayo, muthenya uyu na muthenya uyu. No thiini etigutariria muthenya wa mbere wa keri wa gatatu, nikio uraigwa muthenya wa thabato. Umuthi no ngoro na muthenya wakwa wa thabato.
tondu muthenya wako wa thabatũ ri ti mithenya ino irerwo i Monday Tuesday, iyo yari ya guteithiriria mundu. Nikio wiguaga thiini wa bururi witu kirora kihumo gia bururi witu wa Kenya ni gwathwo twathirwo ni nyakeru. Twakorire maundu maya nyakeru athondekete nginya ma calendar mathondeketwo ni nyakeru. Ndikiuka nari mutumia kana ari muthuri, no ni njiguetagwo nyakeru. Athondeka maundu maya mokite uguo nyakeru uyu witu ri niho ithu tuokire tugithie na mbere. Na nikio rona ungirora gutiri matura twethondekeire ni nyakeru. Matura maria etaga Kariobangi tugikora nowe wa matwite, Karioko tugikora nowe wa twite, Ruthigiti no nyakeru wathondekete. Kiria twekaga ithu tuokaga ni pronunciation itu yarehaga thina. Tukiremwo kuga Rose Gate tugiuka na Ruthigiti, so tukiremwo kuga carry your bag tukiuga Kariobangi. Riu koguo ithu tuokire twikirite hinya maundu maria twakorire nyakeru athondekete. So ona makaga andu makiuga ati tutingiathwo ni nyakeru, na twathirwo tene tondu twetikirire kurumirira uge wake, twetikirire kurumirira kirira giake na matuiro make maciri. Twikaga uria tuokire tugithie na mbere, na nikio urona nginya umuthi maundu maria mothe mariku. Okorwo ni ihiko cia rume kwa rume, andu mareka uria aroiga. Auga ni ngumuteithia ona mwahitukiiri ihiko cia rume kwa rume, andu makarumirira. Nyakeru araumire na ku araturehera daimono ya mundu muka etagwo Samantha, na andu makimenyita. So ni ugwati. Koguo mothiku maya andu maruagira ma Monday nginya Friday nginya Sunday ni kumaritwo twakorire mandikitwo. Mwathani arotuteithia, na nokio ona nginya umuthi tutingihota gucenjia Githungu. Niki o uria Githungu twakorire kiari noguo kiri nginya umuthi uyu tutingihota gucenjia, tondu nyakeru ni atwirire vava etagwo father, guka etagwo grandfather, shushu etagwo grandmother. Riu koguo twakorire uguo tutingihota. Riu namo maritwa maya niguo guthiaga. Ndirauga uguo ni tondu wa bara iria cikoragwo ciri gatagataini ka andu a Sunday na andu a Saturday. Amba weherie mithenya iyo, eheria maritwa macio twaheirwo. Tungicoka maritwa-ini ma Bibilia, kana tungicoka uhoro-ini kana kiugo-ini uhoro wa Bibilia, no wigue no taukirwo no nyite ati ti itheru muthenya ucio wa thabatũ ni muthenya ucio mundu mwenyewe ona Harun matierirwo ni muthenya muigana, no kwirwo tumerirwo roguo muthenya wa thabatũ, na makiambia guthie. Na tikuga ati tukaheo muoyo to turia thabatũ kana turia Sunday, tukaheo muoyo ni gwathikira Ngai. Gwathikira uge wa Ngai atia ati ni muthenya wakwa ndanyita o niguo ndithiaga. Ukiuma andu kuri koragwo na andu aguthie Saturday na makiambia guthiaga Saturday, makimita thabatũ, na wandu wa Sunday makimita Sunday. Koguo ni tutige kugia bara itu ni mucukani. Mithenya ndioikaine ni muthenya muna, no ni muthenya uria ungirutira. Taru kuri mundu ungitua matua thabatũ yakwa ni Monday, na atua muthenya ucio ndithiaga wira nditinda Kigongona-ini, ni muthenya wake. Kuri andu mathiaga Friday. Koguo Ngai atuteithie. Koguo nigetha tutige bara thiini wa Kigongona, tumenye bara ni kurua na mwiri uyu. Giki kimwiri ndwe na kio tukuna muthenya nigetha heo ki ngaheo muoyo tondu ni kiregaga. Ngai aguteithie. Turikanire ni ukundekera
Homa ni kindu gia kawaida. Koguo Ngai atuteithie twathikire Ngai. Rumagirira Ngai urenda atia? Urenda ũũ niguo gwika ũrĩa urenda. No ti gutinda bara. Debate atiru debate motion ile twakoragwo na twina debate ya kuga ati Saturday na Sunday muthenya uri asha ni wira tocio ndingiruta undu wa guteanga mathaa macio reke thome kiugo kia Ngai. Koguo macio nimo mathani matano ma Jehova Ngai. Ndukanagie na Ngai ingĩ tiga Jehova. Ndukanecuhie kana gwithondekera muhianano wa guku kuria iria-ini guku thi kana kuria iguru. Twacoka twerwo atia? Twathio wega tugithomaga kiugo tugikanagio gucinamirira. Twacoka twerwo atia? Tutikana gwete ritwa ria Ngai na itheru. Twacoka twerwo atia? Tikanetikire turirikanage muthenya uyu wa Thabato. Tutigetikire kwaga kuuririkana. Koguo Ngai akira gitariria mundu uhoro wa mathani macio matano mari make, akira mundu uria ndirire. No ngirora kuma hau kia mathani macio matano marari uhoro wa Jehova Ngai. Jehova Ngai. Koguo kanitha wa Ngai tutikiende Ngai uyu. Tathikiriria maria Ngai erire mundu. Riu mani ma mundu. Na nikio igwa Musa ikurukire na ihengere igiri thiini wa guoko gwake kwa right hand, on his right hand aikuwa kihengere kiene na mathani matano. Na nini nyona ni mathani ma Jehova Ngai. On the right side agikuwa mathani matano ma mundu. Tondu Ngai ni amenyaga mundu no ageka maundu maya. Koguo aheanire warning. Akimenyaga mtu angalie, mtu tu atafanya. Hata kama nimemkatasha tu najua mwanadamu atafanya. Kwa sababu kila wakati mwanadamu ni kigeugeu. Aruaga na uria Ngai atarenda. Aruaga na uria Ngai atarenda. Koguo maandiko makaiga atiriri, tia thoguo na nyukwa niguo matuko maike magutura bururi uria uhetwo ni Jehova Ngai waku. Tia thoguo na nyukwa. Kuri andu matatiaga maithe na manyina, matiri shughuli. Arumaga nyina uria ekwenda, ahuraga nyina uria ekwenda, ati tondu ni wa single mother. Arumaga ithe uria ekwenda, na aciari aingi ni matumaga ciana ciao ikarumu. Mwathani atuteithie. Ngai akiuga tia, tia, honor your mother and your father. Mtii ama tii wazazi wako, babako na mamako. Kuna wengi ambao matitiaga ona hanini. Tia thoguo na nyukwa niguo matuku maku maingihe magutura bururi uria uhetwo ni Jehova Ngai waku. Koguo kiria kiongerithagia mundu matuku ma bururi uria Ngai amuhete ni gutia ithe na nyina. Gutia ithe na nyina. Na gitio ni kia mithemba miki. Gitio ni kia mithemba miki. Tondu kuri andu meciragia makoragwo marega muno kugurira manyina na maithe kila kindu, no mamacinuraga makarorana hamwe. Muciari wa mundu na ingi mageciria, umenye Biblia handitaragiria atiriri, thoguo uria uguciarite. Biblia ndiria ona kuringana na atwiria, ndiria fafanua kana ku elaborate ati
nĩ thoguo ũrĩa ũgũciarĩte kana nyũkwa ũrĩa ũgũciarĩte. Nĩkĩo ndakwĩra andũ aingĩ nĩ magathi mwaki-inĩ, nĩ tondũ rĩrĩa watwarana na rĩrĩa mwĩna mũndũ warika na thoguo, wahikio nĩ mũndũ warika na thoguo, ũcio nĩ thoguo wona njega yake. Rĩrĩa wahikĩra mũndũ kana wahikio nĩ mũndũ warika na thoguo, ũcio kana nyũkwa kana wahikio kana wahikia mũndũ warika na nyũkwa, ũcio nĩ thoguo. Na nĩkĩo ũrona Biblia yakiri ũguo ndĩatarĩirie thoguo nĩ ũrĩa ũgũciarĩte kana nĩ ũrĩa ũtarĩ gũciarĩte. Ũkerwo mũtĩe, tĩa mwĩrĩ wake, tĩa njaga yake. Ona andũ makĩendaga mbeca, ndũngĩkena ũngĩona njaga ya mamu wanyu, ndũngĩkena ũkĩona njaga ya baba wanyu. Nĩkĩ kĩngĩgĩtũma wone njaga ya mũndũ warika na thoguo, mũndũ warika na nyũkwa? Ngai atũteithie. Nĩ andũ aigana marumaga andũ atĩ tondũ tu ũgũciarĩte, nĩ aigana mahũranaga makamahũra atĩ tondũ tu ũgũciarĩte, kana rĩngĩ kwĩ gũkorwo nĩ ũgũciarĩte, nĩ aigana mamahũraga tondũ marutithanagia wĩra nao, ũkaigua ngũmũringa rore na hamwe. Tĩa thoguo na nyũkwa. Nĩkĩ kĩratũma nĩgetha atĩ matukũ maingĩhe? Ũraingĩhĩrio matukũ nĩkĩ? Bũrũri ũrĩa ũhetwo, bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai rĩ, nĩ harĩa mũndũ arutaga ũboco wake. Na nĩkĩo wĩigua tũgĩkinya thĩinĩ wa generation curses. Generation curses ciumaga kũ? Ciumaga kũrĩ thoguo na nyũkwa. Nĩkĩo wĩigua ciĩtwo generation. Nĩ kĩndũ kĩra generate kuma mĩthirimo-inĩ yaku ĩgoka yambatĩte. Nĩkĩ? Mũndũ ũkagĩa na generation curses nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ wathiĩ, nĩ wambia kũruma aciari aku. Mũreciria niĩ ndirĩ hakiri, muonaga ta itarĩ hakiri, no nĩ mwetagĩrĩra mũikaraga ũguo mwete, ũkambia kũruma aciari aku. Blessings ikaga. Mũciari nĩ kamũberethi, kamaĩ gakĩrĩte karĩa gakanjũ, gabati gũkorwo kena drips cia maĩ. Each second tũmaĩ nĩ tũraitĩka ta ta ta. No rĩrĩa kang'ara gũtirĩ kĩrathimo. Na namba nene ya andũ thĩinĩ wa struggling kana magastrain nĩ tondũ wa generation curses. Mũciari nĩ aririe, mũciari nĩ aiguire ruo, agĩgũthomithia, agĩgwĩka kĩ, ũgakinyĩrĩrwo nĩ laana wĩ harĩa ũrĩ. Aciari ona matikorwo metereire mũno tũmateithie ta gĩtĩo. Koguo wĩmenyerere, kamũgũnda gegwĩtwo mami na baba nĩ koru mũno, nĩ koru mũno, no gatũme ũrĩre. Niĩ nyonete mũthuri ũmwe warĩ mbeca mũno, akĩgeria gwĩtagwo nĩ nyina, akĩgeria gwĩtagwo, na ndathire. Leo hii analia. Koguo nĩkĩ gĩtũmaga andũ magĩe na financial curses? Financial curses nyingĩ cikoragwo ciumĩte thĩinĩ wa kamũgũnda gegwĩtwo mami na baba. Mũciari agakorwo nĩ aiguire ruo, nĩ aigana matangĩkua aciari ao na ngari ciao, nĩ ekũhaka gĩko, nĩ aranunga, nĩ igana mainũkaga kwao na matingĩrara kwao na matingĩrara ciana ciao kũu tondũ ũrĩa ti kũndũ kwega, kwĩna gĩko. Nĩ igana aciari marararĩra mbaũ ta mattress atarĩ agũrĩra. Na nĩkĩo ndakwĩrire, mũciari waku nĩ mũciari, menya mattress yake ĩhana atĩa, menya mĩrĩngĩti. Kwĩ gũkorwo mũciari ũcio atumĩte mĩrĩngĩti
tondu ore muciari akuraga no gwa thia agikoragwo murafu moko na maguru tondu ndarahota ringi gwicugwo maguru ni etukaga maguru riu urira nyoro cia kuguru guo ri muringiti uthio ugietukaga ugitarukaga kuri andu na matoi nyina ehumbiraga ki nduonaga muciari rira murathie handu muciari utaguragirwo guo ni amenyekaga ukona agurirwo furana kiande ki haha muciari ucio runageririe guikara na furana iyo ikarema tondu ciana icio itiguragira nyina itiwe sizes cia nyina itiwe sizes cia iratu ukoraga muciari ucio na no ithemo mundu ikaraga kuringana na thuthuria niguo ndaiguire makiuga themo mundu ikaraga maguru matheri noguo kuguru guthia gukinenehaga tondu kiratu ni gitumaga kuguru gakorwo kwina ga size kega muciari ucio gakora kiana ni giathire muno na mwena uyu tondu ndaguragirwo nginya karatu ni cirigana marakoma umuthio makiuragirwo yet mena ruciaro wega umaga na mucie ngemi ciumaga na mucie ino na nikionaga andu aingi magithi gwetha parental blessing na parental blessing itikoragwo ria andu mareka asha itiharurukagio tondu hindi muciari ni ona ciana ni ekurira maithori mariri mau comedy magwituoro hau uguo ga fake lakini ti uguo reciria so andu aingi matitiaga manyina na maithe matimaririkanaga aingi ao ona aciari ao ona matiui nginya kiria mariaga na wina nduka itura ungiaria na mundu wa itura muciari waku atwaragirwo twirio thaa ici andu ni marihaga nginya na pay bill ugutuma mundu wa boda thiu njoere kina na kina uneanire mamu wanyu irio baba wanyu irio ni aciari igana nda ciao icokete na kuria thiini tondu matiriaga niriwiriga kugurira mamu wanyu tu kana aciari aku kanyama kwanza mendete ini niri mahidi ma thuvu mahidi ma magana meri witikie kana orege muciari cio ni wacamucamukie wiki igiri mamacamukagia wega makamathambia magekira uteo-ini niguo nyona mami itu agikagekira uteo-ini akamanika hau iguru ria mavati makanyua thubu thiku igiri ugathira ningi ukona ni amaruta ni amathambia ni hagira riko magacamuka muthenya mugima rucio magakerurwo magathambio makaniko niriwiriga kugurira muciari ndakwira kamuverethi kau kaniara ndukinyagirirwo ni wega aingi mafutagwo mawira agathie wilderness-ini no akorwo hena kirathimo na wavutwo wira urutagwo haha ugatwarwo haria because hena matata ma kirathimo na tokumahetu irio citu na mbia citu nginya kirathimo ni igana matigagira andu ao mbeca rĩngĩ cigathie na tũmundu tũrĩa twĩ kũu ũgĩciria nĩ agũrire na ndanagũra kĩndũ igathie koguo rekei tũcoke mĩthimo-inĩ itũ kũu kwĩna irathimo nĩ thiri ĩrĩkũ ĩno Isaac amenyete ndoimaga hema-inĩ ya nyina na ithe ona athie acokaga o hau ndagĩka Mwathani arogocwo na tiga Esau ahĩngĩcanire hanini Esau matwaranĩte na ithe wega mũno Daudi mũndũ gwĩtwo Isaac koguo rĩ tarora mũndũ wothe watĩire ithe na nyina rora Isaac nĩ atĩire ithe na nyina nginya ndagĩka ya mũthia athire gũtuĩka nginya rũciaro rwake tondu Joseph ari ruciaro rwa Isaac rwa mundu gwitwo Daudi maandiko moigaga Jesse akoragwo recognized thĩinĩ wa itura riu tondu wa ũkũrũ tu Daudi baba we mũkũrũ yangi a Ruben mathie Daudi niwe wathie akorora tũbũri twa ithe agatũinũkia acokire gũtuĩka kĩ mũthamaki rora mundu gwitwo Joseph
Joseph ũrĩa angĩ mathi kũrĩithia maandĩko moigaga atĩ matigagwo na ithe Jacob nĩko gatũmagwo keragwo Jusufu ndehera kĩrĩa akia mwaki ũcio tũhĩhie mbũri tondũ hĩndĩ ĩyo matũraga mahĩhagia mbũri akia mwaki ũcio tũhĩhie mbũri Jusufu acokire gwatuĩka ambassador bũrũri-inĩ wa Egypt. Nĩ kũrĩ matata ma kĩrathimo. Mũciari ndahenagio, mũciari ndarumagwo, mũciari ndanyũrũragio, ndahũthagio. Nĩ akoragwo ena irathimo cihithĩte. Na nĩyo mũciari hingo ciothe arakwĩra rathimo. No koragwo na thirĩ wa rĩrĩ ndierĩga kũrathimwo nĩ mami, ndierĩga kũrathimwo nĩ baba. Mũhana atĩa? Mũrĩ okuo wega ĩ, na ithuĩ tũtirĩ na ũru. Nĩ buataga mũno mũndũ gwĩtwo Dickson Ndirango. Nĩ nyendete cũcũ ũrĩa wa TikTok, ndĩmwĩtaga cũcũ wa TikTok tondũ nĩguo akĩĩtaga. Na mũthenya ũmwe nĩ erĩga kũnegenia Ndirango akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thikũ 4 itakuonete, nĩguo amwĩraga. Nĩ wakonire clip kau pro? Thikũ 4 itakuonete, ũkuona ta ndĩrahũna. Nake Ndirango akamwĩra aca ndũrahũna. Ũkuona ta ndĩna thayũ? Aca. Githĩ ndũkuona nani ndĩrathĩnĩka ĩ? Rĩu na kũu wathire Nairobi rĩ itakĩũĩ nĩkĩ wonete? Thikũ 4. Na nĩ thikũ 4 tu atonetwo. Thikũ 4 na arera kamaitũ gake. To nĩ kamaitũ. Nĩguo ndakiri ngĩona atĩrĩrĩ, mũciari ona ti mbeca arenda. One kamaitũ no kwa gĩtigĩtwo nako, one kamaitũ gake hau. Gagĩũka, ĩna waciarire tũramateania. Kũmũhũrĩra tũkũmũria hana atĩa? Mwatindo wega. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Tondũ na wĩho wa kũrathimithia mũciari. Gũkwĩra tu mũciari ona we ũrathimwo nĩ Ngai. Ũrũagĩrĩrwo nĩ mũthenya. Ũtinde na thayũ. Ngai akuonekanĩre na kĩu tu nĩ kĩigano. Tigaga gũikara. Wiki ĩgathira. Nengĩ no akorirwo ena thĩna wa mwĩrĩ. Ena thĩna wa mwĩrĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩ. No hũragĩra mũciari rĩrĩa arĩ na kĩndũ gĩtagwo na Gĩkũyũ gĩtaranio. Rĩrĩa rĩte gĩtaranio nĩ ũrĩrĩra. Gĩtaranio gĩtagwo kwa lugha ya Kimombo ni memory. Kwa Kiswahili mtaniwia radhi, mimi sijui. Rĩrĩa na memory anaweza kuwaza na kuwazua. Zile 5 senses zihai. Ati anaweza kukuona na anakujua. Anaweza kusikia ukiongea. Kwa mdomo anakubariki. Anajua huyu ni mtoto wangu. So, reke itutie aciari itu. Nĩrĩathani. Nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ. Maandĩko maraiga nĩgetha matukũ maingĩhe. Kĩrathimo kĩu atĩ tondũ wa gũtĩa aciari Ngai agatũma wĩra waku wongerereke. Nĩkĩo wonaga andũ matũraga na thĩna. Na tiga atĩ gũbanga atĩ gũthiĩ na parental blessing. Tigana nacio. Icio nĩ sarakasi. Iyo nĩ harambĩ ingĩ andũ maretha mbeca nayo makiuga atĩ nĩ parental blessing. Ũngĩthiĩ ũmake mũciari ũcio rĩngĩ atigagĩrwo 300. Thiĩ kĩheri-inĩ. Isaac ndabangire parental blessings. Even mũndũ wĩtwo Joseph thiaga keheri-inĩ. Na nĩkĩo ũrona rĩrĩa Jacob akuhĩrĩirie gũkua, Joseph akĩmũtwarĩra irio njega. Maandĩko moigaga atĩa? Arathimire rũciaro rwa Jacob arathimire rũciaro rwa Joseph. Maandĩko moigaga akĩhĩngĩcithania moko. Second born akĩmũigĩrĩra guoko kuorio. First born akĩmũigĩrĩra guoko kwa ũmotho. Na tondũ nĩ orĩte maitho Joseph agĩcenjania. Koguo rĩ, Ngai agũteithie. Parental blessing icio nĩ biacara andũ maretha. Nĩ biacara. Nĩ njĩra njega mũno andũ maretha nayo irathimo. Thiĩ kĩheri-inĩ. Kĩng'ang'a-inĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ harĩ andũ aingĩ rĩ, mũciari ndangĩkwĩra ũru ũrĩa waneka. But rĩrĩa mwĩnake na ndibatiĩ gwetha andũ mathi makandore gwetha kĩrathimo. Kĩrathimo gĩtigayanagwo. Mũndũ gwĩtwo Esau erirwo thiĩ ũndugĩre
tuirio tuicama ni kwari na andu hindi Esau ni kwari mundu na ni angietanire, but Jacob hindi ya kurathimo even nyina ndari hau. Koguo ri ethaga muciari ugoka kando. Ni nderwo ni Cecilia wa Shiuri ajira ni fahamu ni ngatho muno makiria ngehoka blessings ni karakinyire Ngai akimurathime na mwike wega njira ni fahamu ciathi ni ciathi. So ona mundu gwitwo Joseph riria acemanirie na ithe mandiko moigaga muhimbiria kirira agituria maru make nigetha muigiri tondu makumitie kuigirwo moko na agakisiwa. Koguo nawe kirathimo giethe Ngai atuteithie. Kiugo gikaiga atiriri koguo uhoro wa blessing cia wira na cia ciana. Ni njui mundu umwe watesire nyina muno na ni wa hakuhi muno nani watesire nyina inewe ati nyina ni tondu uria ari na igweta augaga ndagoke ni guka kunjonorithia na mitugo yo yake sherehe-ini yake ndagoke. Koguo etaga sister ya nyina niwe matwaranaga nake. Nyina kariraga na matuma mako makaigua tingania ni nie iriri uguo ni nie nyarariri uguo ngania niwe watwikire nyina wake na nie ni ndamuciarire uguo. Riu muthi uyu ri warora generation yake ugashaya niki muciari ndahuthagio. Shoka muci na ndugatwite parental blessings gutiri thiwe ika. Esau athire kumathie wika na reke ngwire kirathimo kia muciari ni ta tithe. Tithe ndingiruta ati ni neirwo tithe ni Bishop Juke ndute njuge ati runie ndikuruta. Tithe ni wira wa moko makwa ndire chono ginya ndihokeke na tithe. So nayo blessings cia muciari itiukaga na mushango. Esau erirwo umagara uthio kagwime. Koguo ni kwari kuharurwo ni miti ni kwari ni anoga ni kuhinga ritho rimwe akirora nigetha tigeni ona kindu kiria gutwarira ithe. Koguo na ithui tutikae kuheneka kana tutikae kuhenio ati tuone kirathimo. Gutire hingo ati ndahurira wa Shiuri Cecilia wa Shiuri ndumira ngiri ndathi kuona ciari ngahurira Jokira hab ndumira ngiri ngahurira Grace Roman ndumira blessings cia ciari ibati kuma thithino-ini yakwa. Ngigurira muciari burana iroima thithino-ini yakwa. Gutiri kindu kiegata kiu ugiakira muciari tari he mushirika wakwa Joey marang'ang'ana marieri gwakira mamu wao nyumba marieri na kimwiru ndushu ni wina kirathimo. Koguo munang'ang'ania no tirire wetanirio getana harambe andu mo riria muciari akathirekereria kirathimo gigathie kuri ene besha kihumo-ini tondu kirathimo gitiikaga githiaga kuri ene aria marutire. Taru riria Kigongona giki kana thini wa Theophilus television aria maraigua kiugo riria blessing ira makinyire makauga woi Ngai urorathima Theophilus TV Ngai uromiririkana ti ithue ati twina bishop tukurathimo asha kirathimo riria kiarekererio githiaga nginya kuri muthambia wa studio muthondeki wa studio
muruti wa mbia ciake akarugama na wira wa Ngai. Irathimo icio ikoragwo cithiaga cikenji channel hari ivati kuri mundu wothe wa participate kana participataga. Uguo no taguo nakio kirathimo kia muciari. Kuri andu mathia parental blessing na gutirio na ndururu ararutire. Irio cia muthenya ucio ciaumire grupu-ini ya WhatsApp. Nguo cia muciari icio kwihumba ciaumire grupu-ini ya WhatsApp. Nikio onaga andu mauma parental blessings kira kimakinyagirira ni curses na bloodshed. Ukaigwa mwene makwirire barabara ni mekire tondu gutiri handu mena connection ya blessings. No igwa mundu gwitohira mugithondu wavatara gwetha kirathimo Jane Mucina ni uraigwa giethia riwe wakorwo nduri na aciari ithe mama ndariho ithe tata ndariho ini ndwethe kirathimo makiri ho na kuri ona andu akuru rika ria mamu wanyu rika ria baba wanyu mwathani arogocwo. Njuge kiugo kiria mami itu atwiraga kaingi. Mami ni atwiraga tugitwara cukari tutware muingi nginya watumia aratake uguo koguo ri njarie hanini tu hari ni baba itu niendete njahi muno guciona gutie mundu ungi gwitu muguri ciana 10 nie ndi muguri njahi muno tondu baba itu ni aciendete niendete kuria njahi ngime njahi ngarange no muno endete njahi ngime. Onokorwo na thina wa memory ri de kumenyanire churehire no nie guthii ni ukuigwa kiuria kai hatari na njahi koguo ri ndatwara ri ni njiragwo ni mami no garehe nyingi ukoguo ni njiriga gucemania na mundu twacemanie guku Nairobi mokire kanitha 44 agiuka aciari ake moka gwake gucera magiuka kanitha-ini 44 niguo njirire na mami ndari njirani amuheaga Ngai akurathimithagio muthenya tondu wa njahi. Ona njiriga kwira mamu wanyu nderiga kuhe njahi na njahi icio cicama uguo niguo igaga. So niguo ngwenda kuga atiriri the more indo icio irathi andu acio makaria kirathimo blessings ni igukinyagirira. Koguo tutikanegeno na ndanegenaga riria aciari maraheana ni blessings citukinyagirira. Koguo Ngai atuteithie. Lilian Christopher ugo kwanza siku hizi unashtukia umewekwa kwa group ya WhatsApp ya parental blessing. Either blessing if at all I'm going to seek those blessings. No ginya 90% ya indo iria ikuhuthika kuushikuma hari nie ni 10% shikuma hari arata. Kwanza ndigitikira guthie ti ndathie kwetha kirathimo mundu ahumbia ciari yakwa no ndiwe iru ndigitikira niki a blessing atakire ni cigukinyirira ndureke ekire karatu gakwa muoyo ekire gakuo gakwa muoyo hake maguta makwa muoyo kotoyo na skin diseases magimaga through ni tondu wa ciari nduguraga maguta muciari cio turaga omite kakakaka riu riria muciari ari haka maguta ugaga woi Ngai uroririkana maguta maya maroimire kwi Jane Mucina uromurathima oguo Ngai ndirethiririma Ngai gwa ndanyororoka uromurathima urotuma atenderage gwitwa gutendere yani gutendera utuma atenderage kanyoroka kathakara uguo riria muciari ari thambanaga thabuni tiga kureka gethambaga na mai matheri kana ingi mamwiraga teithie gutie na thabuni wa mai mekire mai-ini waruta wira na thabuni wa mai wone ore wi thina riria arahakaga thabuni uguo na gatauro ka bathing towel uramugurire Ngai urorathima muruyu wakwa uromuririkana oguo aragurire thabuni uromuthereria maundu aciari maragia kuringana na kindu haria kiroimire ayo hagacuka no akero ni arengi na gacuka kau ni kega ona atairitwo ni kega ndiareheirwo ni Alice Mukami aroimire na kwa California arandehera nigake ni kamwana wako uyu nake uhaku agakena riria kiraga furana kaheho tatha ikwina heho thaicia ciari ni marahinyirika ni heho koguo kiria ciari marahuthira ni maraikira thogithi muno
na magekira turafa muno makiria na ni hari to gumboots tugitwa mtumba tondu ici ndito matihotanaga nacio ni hari to gumboots twa mtumba. So na muceri umenye me daga thogithi itari tight haha iguru, thogithi huthu haha iguru itekumanyita. Muceri ucio githi gwikira gathogithi oguo ndaigua rugari mwathani uroririkana ng'ania wakwa. Uguo niguo irathimo cigwithagio na ithiaga, no cingigituika irathimo nduri kanyamu matu-ini turirikanagwo nikiria ati niki Ngai atufuataga niki ni uthingu no utheru no horo wa ma. Koguo ni akoragwo na gakindu thiini witu, thiini wa thamaki wa Ngai ni kuri kindu gitu riria hari uthingu. Maandiko mokaiga ati Ngai amenya he uthingu thiini wa mundu, maitho make matwaranaga na mundu ucio muthingu kuria guothe arathi. Nake muciari ucio ni ithe witu ena kirathimo giake, nake no aciariririe mena kanyamu gaitu maraikara makiririkanaga tunua tunu-ini twao tutingithira, meciria-ini mao tutingithira. Ni kuri andu kuri aciari mataririkanaga ciana ciao niki atakimuririkanaga. Ara muciari kuririkana muciari mwana niki ni kindu touchable, kindu gatauro gaka tutauro tutu ni twaraithi ringi ni 50 kana 80 ukamugurira tondu uria riu makinyagwo ni rita ni urugari ni makinyire menopause ni ararira maitho niki atigaye gutinde gakioyaga ngua kehura mwikagire no kamuhe gacibu ona gacibu matihuthagira to matihotaga mugurire tutu na ndukagure to hoiti tutikamugie ni giko ukagura twa colors tofauti dull colors akigirio uguo maitho na gafeti ukomure kare kahuthu ga guikara ha mbere tondu wa thimu uri kinyaga muciari ahutia kindu giaku ni uri kinyagirwo ni kirathimo. Mwathani arotuteithia. Koguo Ngai witu ni mwihokeku. Haya thiini winikire arauga I laughed out loud when I saw a certain friend with a pay bill number for her upcoming parental blessing. Ginya ngiriguo kare biashara ni biashara icio ikoragwo ciri biashara. Parental blessing ni biashara. Parental blessings mundu athiaga wika mami hatirio na kimwe watigia kirathimo kana mugathimo as a family. That is nuclear family. That is father, mother na ciana ciake na atumia anyu na athuri anyu mugathijirwo mukaria ukona muciari ageria kwaria no kurira ararira. Kiu nikio gitagwo kirathimo. Ici ingi ni guthimuthiaga ari kindu gikuka ati ni arata watwara makamenye kwanyu no mutinathi kuhoya kirathimo. Arata tu magutwara tu kwanyu mathi makamenye kwanyu na to mathi kumenya kwanyu ri we mathagathagire iruga mathi marugirwo murianire kwanyu no ti kirathimo gikoragwo gigietho. Ngai atuteithie. Margaret Wangeci Ngai akurathimira mam Mungu akubariki. Haya winie kauga me too I can't prefer to do things alone when it comes to my parents. Ngai witoro teithia. Ithira wajira kauga okay kneeling Bishop Rachel ni pesa wanatafuta. Wow. Masenya braka wo, this reminds me of how my grandfather used to be proud because of me buying him a good shirt. May his blessings locate me. Amen. Mwazbena daka uga thegio mam hari undu ndanyita Ngai ndeithia touma mahoya Friday Ngai andeithie ngathie kuona mami witu thio muciarie na ndugathi moko matheri tiga kumutwarira mbeca ti mbeca muciarie avataritio nicio twara kindu matu-ini ni kindu gikoragwo kirikuo ati we na ciiko cio thingu uyu nake nekaga maundu ma kungenia ni cima wiko makoragwo megite-ini gio thamaki. Koguo Faith Njuguna kauga following keenly, unfortunately mine are not there. Wale wako na wazazi protect them jealously niguo roiga niguo no korwo matiriho ni kuri nao tiga ikuga mutiri na ciari ni kuri ma aunties ni kuri ma uncles agikorwo nduri nao ni kuri andu arika na mamu wanyu
Ni kuri na andu akuru matari na ciana cithia kumarora mateirwo ni ciana ciao. Take that advantage. Ridia kwirire he mukapo imwe yatwendeirie plot. Kairitu kau kwa maciaritwa gamari 16. Ni 16 kana 15 hau. Ni mushini mami umwe. Ati nakuo guko cio na cio matiari mwana. Kairitu kau gakiuma kuria kwa toni kona kwina ciana nyingi. Gagoka gwa cucu uyu gakamuthambiria nyumba gakamuhatira. Ati ria gathire secondary ri no gagithie 7 and 8 ri gagithi gakiuma gakiruta tukuo tunini gakarehe guku gakihana ta goka kwari karegera gwa cucu ucio na guko ucio na gagiikara ndia kuhe uhoro wa couple haha Karen maraheaga uhoro wao maheaga riu kihumo kia buroti yo matwendeirie ati goka karegera guko niguo ciaria moire mokire makira cucu uyu ni twakuhe mwana ucio kairitu gagiikara ku gagithika kigeranio giake gia class 8 hindi akamekaga 7 gagithie form 1 gagithoma gakirikia gagithi college karaino kwa cucu na guka kwao gathia gucera gagikirikia kaona wira ri gathia na turatathi tutu twiri athia mwena uyu na mwena uyu ya kuhecia gathanji ati agathi ambaga gukinya amwitaga matha father na matha riu guka na cucu menyete kumeta father matha agathi gwo father na matha agatiga karatathi ati ona rimwe ni athia karara ku atathiete kwao agacoka agatwara riu ni agiikarire guka agikua gita cucu kimura to ni gukua ndirakua ingikoma na ndiukire igairia mugundo uyu witu muci uyu witu mundu agayagwo ni mwana twagaira muiritu uyu gagiko hiki gakihika akirutwo gwa cucu ucio na guko ucio agithia gikihika Ngai akimurathima so akiambia kurora gacucu agitigwo akiambia kurora cucu akiandikira cucu muiritu wa wira na mwanake wa kurithia cucu agithiaga gukirorwo agathia ni amenyerete guthia kurora cucu wao ginya ciana ciake ni gwakinyire Rita cucu akimwira ni ndakura muno kimwira he kindu guka ndigiria ikimunekera kimunengira kia kiu kiigana kwa igana kimwira gito ni kio twakite mucii gukoigire ni giaku ni gwagikinyire Rita cucu agigikua na agigithikwo agigiikara na buroti yake gwenda kuga atia amukagira blessings ya cucu uyu na tuwe wa muciarire na guka na cucu uria no ria mamurathagira njirire indo ici ciothe urona nio mandathagira manjirago ndatwara kindu mandathim kwanza nimendete mugate riu koguo gura kimugate kiria kinene riu guko ucio tie mwiraga ugiuka ukandehera hindi yo gutia kirithimo koguo gwenda kuga atia to muhaka ati kirathimo gikoro kina mamu wanyu gikoro ndariho aciari matiriho ni kuri na aciari matigirwo kana aciari ciana ciao itama kana kuri aciari ciana ciao cithina-ini matingihota kwihegea kuri na mahe aciari yao. Do take that advantage ya go seek blessings to ni kumathio cimathagio blessings ti kurekererio irekagererio ni kumathio imathagio ugacimba gitira ukahanda nigetha ugethe koguo ri Ngai atuteithie ni toru ni mwega. Janet Mbogoro, there is a time you preached to us about taking care of our parents and I was surprised to see her bed. God enabled me to buy a new bed and beddings. She was so happy. Ndio twahujirie uhoro ria ndamburie mundu athia rore gitanda kia mamu na baba wao aciricio ringi mahe gukoro makomagira thina-ini mbao kamati zigatigirwo kaigana rurimi na none Janet Mbogo athire kurora thiaga ukarorago kamwe na ndenda guguthambiria kaina makurungu ono tari uri ohano na ekiti atia ugatigira ni uratonya kurungu niki uthambie kana no uremwo guthambia
ni tondu ringi kwe gukoro wa maundu matiganite ni tondu wa ringi health condition. No ni uguthi urutani ukaroka na tareke nyone tushuka. Tareke nyone tutaino imagine aciari cio akuru tha ici. Ukimurekereria komagire shuka wamenya shuka uria wiheho. Mattress yake ifati gukavwo na muringiti. Na ni kuri tumiringiti twa mtumba. Ugakava na muringiti wega. Avati gukomera muringiti tondu miri yao ina heo. Nehumbire na kamuringiti. Hatiri handu shuka uvati gukira he muciari mukuru. Koguo ri Ngai atuteithie nyumba yo ka make sure wagura tokara na kajiko koa nigetha hwa-ini ikarite agatiga guikara riko eje wika hwa-ini agatonya nyumba irathimo ni kumathio imathagio irihagirwo kindu gitagwo thogora ni sacrifice atiri muthako. Koguo aria makwithitie aciari Ngai aromuririkana no oya ithenya ria gwetha aciari aria mariho. Ngai atuteithie ni to ni mwihokeku na ni mutheru. Caroline Minya ni aririkana, you told us that story you are preaching about parental blessing. Ngai atuteithie. Koguo twatigira hau hegi aciari ni maheo gitio na gutia muciari ti kumutido kimurayo kimuinamirira. Ona riria wahumbira njaga ya aciari ni gutia aciari. Riria wagita ifati wekire ifati matige kurirwo ni gutia muciari. Riria wamugurira kamuringitie humbirage wega. Nikio ngwiraga andu aingi wonaga makirira muno mathiko-ini. Akaririkana ni athie na ndiri undu ndiramwikire. Muciari gukoma ithanduku-ini rina gaponi sheet kega mukuo, hiyo yote ni kazi ya bure. Ona ndamenya kana akuirwo ni has kana ndanakuo mu ndiakwirire make effort ya muciari ucio ni akuo ni gakari ona korwo ni gagukombora rimwe kamura ri tuthie nako. Hatiri vata ati ugetha gikari kinene ati uthike mamu wanyu na baba wanyu ta queen na king. Kuna haja. Wacha hizo blessings. Okorwo hena gakari korwo nduri ngari ni akomborerwo kamukua rimwe kamurehe na agakena ugietha kirathimo. No ti guikara uguo wetereire ati ngamutwarira agakuo ni gikari kiega kia mathiko. Hatiri vata wa guitanga bici ikoragwo guitanga mbeca. Thika muciari na mathiko magoro ni guitanga mbia na kiria muraitangira ni kiimba gitangiaria kirathimo. Riu ari muoyo tiga gweterera umugurire nguo riria uri muoyo, muhe ihwa riake riwe muoyo, teithia muciari mutwaragire ihwa no na ihwa ni wa mutwarira ihwa rigwitwo nguo naki mutwaragira na kahwa muoyo kamwira igaka ni ngwendete mami kaundu kau no kamukenie muno. Koguo ri Ngai witu ni atuteithie na tuike wega nigetha tutia aciari. Uguo niguo tweru tutia aciari. Koguo muthenya wa rucio ni tukaingira thiini wa maathani matano ma mundu. Macio mauma matano twarikiriria na tia thoguo na nyukwa nigetha matuko maku maingihe. Wona wira menyaga ni kuri kirathimo na nikio ngwiraga irathimo ni kuri kirathimo kia Ngai ithe Ngai murio icire tugicitaga God's blessings. Undu wa keri kuma hau ni kuri kindu gitagwo parental blessings. Undu wa gatatu ni kuri spiritual blessings. Undu wa kana ni kuri kingly blessings cia muthamaki. Undu wa gatano ni kuri kindu gitagwo atia national blessings. Fururi uyu ugakurathima no ti utige waia utige wathukia miti uthie nja wa fururi. Nature no iguguthita kwi nature na ni igugwetha. Ti utige waruma president uthie nja wa fururi kirathimo giake no gigugwetha kana ruo kana maithori. Mwathani arotuteithia. Ti utige waruma muciari waku wa kiroho ni ugubatara. Koguo acio the gutiri mundu tutarabatara no ho no kuri international blessings
ona aria marije wa bururi wa Kenya mutikagane na mutigeke maundu matarakenia Ngai ati nigetha muigwatire kirathimo aca teithia Ngai koguo ni kuri ithe witu gwitwo Ngai nena kirathimo gitu Utatu Mutheru wina kirathimo gitu ni kuri kirathimo gia ciari aria matuciarite after Ngai ni aciari after kirathimo kia Ngai ni aciari after aciari niho spiritual parents mokagira after spiritual parents marekereria kirathimo nikio kiu kaigwa totonya thiini wa kingly kana kirathimo kia muthamaki kuma hau tugatonya thiini wa national blessings and then international blessings shirioku koguo nicha no iroraga koguo ni ugo nikionaga andu ingi niche kimakinyira atigiria rutira nda Kenya ageita thakame Kenya nicha ya Kenya kimuthita o ni atiga matata ma thakame tiri-ini na agathie bururi wa nanja bururi ucio gathitana o uguo wonaga ni ithitanaga kaigo cio ni ekire uru koguo nikio iguaga ni wega tukoimbona na tugethuthuria thiini witu muthenya wa rucio Ngai ahotithia na he hinya na ngamutia tondu ni nguonete ta itekuhota kwaria mugambo ni ukuhingikanite no Ngai ni andeithia ni tondu wa wega wake muthenya wa rucio ni tukarora mathani matano ma mundu koguo twarora ndukanagie Ngai ingi tiga Jehova Ngai ndukanagie na muhiano no mwacohie ndukana winamirire uri uri guku thi iguru kana mai-ini ndukana gweterito re Jehova Ngai waku na itheru ririkanaga muthenya wa thabatũ na twarikiririe na tia thoguo na nyoko nigetha uture matuko maingi bururi-ini uria Jehova Ngai waku akuhete no ti guikara goro uguo tutari andu matari na kirathimo ni turabatara kirathimo kuri aciari nigetha tutigathi guthiminda mbirira ciao riria me muoyo riria makuire riu me muoyo ni tumathondekere handu hega maikare handu hega ono kuri aringana na mundu uwezo waku gukinya uwezo wakwa ugukinya reke iturugame na iguru tutonye thiini twire Ngai aturirikane na tuike wega Theophilus TV Murata wa Ngai. Sitapiga magoti yangu nisujudu, nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu, mustahili sifa. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu nishujudu, nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu, mustahili sifa. Naleta sadaka za sifa wako Bwana, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, na kuita mtakatifu
Oh Yesu, wewe mtakatifu, naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 na kuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 na kuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Amen. Nitwacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe Ngai. Twanyiha thakame-inĩ ya Jesu Kristo tũgĩgũtũgĩria na gũkwambararia na gũkũnenehia. Nĩ watũteithĩrĩria twarĩkĩrĩria service wega. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Ndahitha andũ aku thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa makenirio nĩ kiugo gĩaku moka kanitha-inĩ kũigua uge waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa tuma nao online na mwena wa TV-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Kũrĩa tũtahotete gũtĩa aciari aitũ ũrĩa wendete na gũgũtĩa Ngai tũrekere. Nĩ twathoma uge waku na twathura gũgwathĩkĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen, amen. Wĩ hau rĩngĩ no wende kũhonoka. Cokera thutha wakwa uge Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ndĩ mwĩhia, ndahoya ũndekere mehia na mawagano makwa. Thambia tu na thakame yaku Jesu Kristo na nĩ ngũthera. Andĩka rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka, ndoimbũra na kanua gakwa. We wiki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, niwe Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ amahonoka. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũgacemania mũthenya wa rũciũ rũcinĩ. Jehova Ngai atũtirĩra gĩthithi gĩa tha. Nĩ njũĩ nĩ egwĩka maũndũ manene tondũ wa ũtugi wake na wĩhokeku. Ngai witũ arokuonekana na ndamũhitha na thakame ya Jesu Kristo na ndamwĩkĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ithe witũ amuonekanĩre, amũrĩithie, amũmenyerere na amũikarie nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake. Nĩ ngatho mũno makĩria. Bye bye and God bless you. Na mũririkane ndamwĩtĩra mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo na mahoya gũkũ Theophilus Church NJATHAI-INI. Tũgakorwo na mahoya, uririkane tũgakorwo mweri 5 mweri wa 5 na nĩ mũthenya kana namba 5 nĩ kuga nĩ ihinda rĩa kũgaya wĩra. Koguo mawĩra makĩgayo tũtikae gũtigwo nja, aca tũkorwo twĩ hau nĩgetha tũgaĩrwo kĩrathimo. Koguo Ngai akũrathime na gwĩke wega. No karirikana guoka na mwana waku to nĩ mahingĩte cukuru. Reke tũgĩe na ihinda rĩu rĩa kũhoya kĩrathimo mũthenya ũcio. Akorwo mũthenya wa Friday no gũkũ Theophilus Church NJATHAI-INI, na mahoya macio makambĩrĩria kuma themo cia rũcinĩ nginya thaa iria Ngai agũtũhotithia. Nĩ ngatho rathimo-inĩ Ngai. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya o na kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen.
Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, nikufahamu, nikufahamu, nikuabudu, nikuabudu, nikuelewe, nikuelewe, nikutukuze, nikutukuze, nikupendeze, nikupendeze, nikuinue, nikuinue. Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, unapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, nikuabudu, nikuabudu, nikuelewe, nikuelewe, nikuheshimu, nikuheshimu, nikuinue, unapenda nikuabudu. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.